Hawaioni. Karibuni sana mumira kanitha andu a Ngai. Umetoka kanisa mabado wengine wanaamka. Agana hede marathie kanitha by the way. Yes. Na kwina metoro. Kwina metoro. That's good. Hello, hello. Hi, hi. Habari zenu? Hey, we. Tiri. Hamenya riu akona na hire. Karugali ni gashikire. Hey, we. Hawaioni. Kwa sawa? Karibuni sana. How is your Sunday? How is your Sunday? How is Sunday taking you? No good. Wamera, how is your Sunday? Kweme Friday. Friday no hija Auzi muroko Friday. Asa yes. Ko uredo mu no Saturday. Wow. Kira ni tuona muno. So today Saturday anyu hana atia? Yes. Saturday riu no hero ganto atongoririo kigoco. Na network ndirona umuthi ni iratutanga. Anyway. Karibuni sana. Good Sunday afternoon. Hello. How are you, Misty Truth? Karibu sana. Na aria ngio the maraingira. Karibuni sana. Yes. Karibuni sana. Aleho the muratwirorera muri thiini wa Kenya udumwe na diaspora. Karibuni sana. Yes, watu wanatuire hi. Ukituona sema hi. Ukituona sema hi. Muthire kanitha inyuothe umuthi. Mulienda kanisa. Arage mati marokera. Arage mati marokera. Yes. Karibuni sana. How is your Sunday? We hope you are doing well. Muthi andu nimakomire muno. Ariange me kanitha. Muthi nae wathoma ka online. Ni muthi ndathoma ka online. Ngai no mwehokeku. Yes. So gioke nigetha twari igire ithatu. Nigetha maundu mothe makorwo me sawa. Yeah. Nyoto maya mugiukaga. Yani shufa ya gatatu kuma kiroko. Tigetie game. Muranywa by the way muranywa kunyita shika na muthenya umwe. Ithatu na nuthu. Ithatu na nuthu. Nĩnyuĩte ithatu already. Muranywa kunyita ithatu na nuthu o muthenya. Ndorete 4.5. Girathi mugwanja niki? Na riu kuu ni Nairobi. Uguo guku ni unyue double. Lita mugwanja. Lita mugwanja ri. No wamenya ni kabuyu kamwe. Lita ithano. Kandu. Ashuveno. Agara kanini. No mai ni mega. Mai ri. Maji ni dawa. Na maji ni uhai. Akore ndukoraga muthenya ni wathira atanyuite onake. Ona kuri mundu ni adiiriga mai. We. Mai. Nago athi. So muthi andu kamakomirie biu matirenda kwaria. Wewe unatuona sema hi. Tusalimie sema hi.
na hiyo itakuwa mzuri sana. Ila hai nigetha tumenye twi mwikua gateretange na gikoshi nona tucoke tumagare. So ikiwa unatuona tuambie hai kama Mrs. T. Yes. Mothe twina ndereti. Muto rwituhunjia tondu Pastor Garuya ndari hori. Kaĩ ũmũthĩ ũtangĩtũhunjĩria rĩwe baruthi. Ũndũ we nĩ uga ũkenda gwatuĩka mũhunjia, niĩ ndirĩ ndagweta handũ hau. Ti rĩu nĩguo ndũgatĩrĩrie. Na ndũĩ mũhunjia wambagia mũndũ arĩa mũnini. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩte na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũkĩguthũkĩrwo ũkĩrwo baruthi hunjia ũmũthĩ. Nĩwona ndakwĩhoya twĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Baruthi TV mũthenya wa ũmũthĩ ũthome o kamũhari kamwe tu ũhunjie na Naona kwa nini ndio tuka na ndukagũithie jeshi kwa sababu Kenya ndeke Maina kurega kuhunjia we tikore koguo onyereke Maina kuhunjia we hunjia nyereke Maina kurega kuhunjia kana kuhunjia we hunjia ngoreka Maina kuhunjia basi inekendia kurega Maina kurega kuhunjia nyereke basi Maina kuhunjia asha we Maina kuhunjia. Fritz Hutchinson aruga I'm in Kenya. Ai hapana. Nĩguo arandĩka. No nĩ ararĩoke? Ena mane mũkinyu. Mr. Maina atohe kiugo very good. We. Nani mwingine anasema Maina ahubiri leo? No ngiwe hau. When are you back in Nairobi? Kagwire. No no guo wera kiugo. No hena kĩngĩ ndaigua mũthenya. Cokera, tikigiria. Kiuma kĩhiũĩ. No ũrenda Mr. Maina ahunjie. Nĩ ngũmũinithia. Nĩ ngũmũinithia. Atĩrĩrĩ. Nĩwona kũhunjia. Baruthi kũhunjia rĩ nĩ kĩheo na nĩ rĩtana. Na reke ngũire ũtũkire gĩtwĩra Pastor Garuya ũgatwĩra niĩ nĩwona ũguo mũnyonaga ngarĩkĩrĩria kĩhunjio-inĩ. Ni ngarĩkĩrĩria ndĩ mũtungatĩri. No mbaitheke reke njuge atĩrĩ baruthi mbaitheke ngwire. Nĩwona ũguo tũhana. Andũ maigua nĩ ũrahunjia moka. Thikĩrĩria. Nĩwona ũguo twĩna haha tũrĩ ũguo. Ĩka atĩrĩrĩ niĩ tondũ njĩra wega ndirĩ na kĩheo gĩa kũhunjia rĩ. Thikĩrĩria. We no wanoigire online wenda ũkaringia mũhunjia. Coka ũguo ndĩna kĩheo gĩa kũhunjia rĩ. Reke nyinithie ũhunjia na nĩ ngũinithia wega biũ. Niĩ ndĩcaga kũinithia. Andũ moiga Mr. Maina nĩwe arahunjia niĩ nyinithie. Ni andu maroiga ti ithuĩ. Baruthi we nĩwe atĩrĩrĩ. Ũtathire niĩ. Kedici no ngota igoro wĩcirie kabasi kana ihenya. Kedici rwĩmbo rũingĩnithia. Aca rwĩmbo ti rwĩmbo vasi ya na ihenya. Niĩ ndĩna rwĩmbo no nĩ rwĩmbo. No nĩ rwĩmbo. Naigua ũngĩtoigua rũkĩinwo rũkĩina atĩa? Ndũkahutie ngoro yakwa. Sawa rĩu we. Tũmũ ciakwa rũkũina gwa kanitha-inĩ. Rũinwo kanitha-inĩ tu kanitha ya online. Ciakwa gĩcihe hinya. Ciana ngane kũigua ruo. Praise and worship leader. No thikĩrĩria mũhunjia agereria rĩrĩ. Nona mũhunjia arũkũithia. Akoya acirika Maina. Yoerera. Ndika nĩ mamenya nĩ rwau. Akamanyita point iria ciuma rwĩmbo-inĩ rũu ti mwene. Ndiũ kana he mũndũ maonera-inĩ. Ũhunjia kũithia praise and worship rĩ. Yoerera. Atĩ na ndũkahunjie ngoro yakwa. No ũndũ ũmwe ngũkũria na ndũkahutie ngoro yakwa. Mr. Maina to preach and Baruthi to pray. We niĩ reke ngwĩre. Rĩu rwĩmbo na ndĩramenya nginya acirika. No korwo mainũka nĩo megũthiĩ gwĩciria ũrĩa mainithirio mũhunjia wao. Tondũ auma rĩrĩ auma gatagatĩ ka mahunjio. Ahunjia no ahunjia ũrĩa ainaga. Aina kandaci. Na praise and worship yoerera. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu tarora rĩu ũkuga atĩa? Ũgũthoma rĩandĩko rĩrĩkũ? Ona nguo ũgũthomera. Njĩra ona wanjĩra kũguũrĩrio ndĩna Bibilia haha. Athiĩ kũnjigithia. Reke tũthiĩ kũnjigithia we na. Aca twĩna gũkũ twĩna gũkũ nja. Kumbe haha. Nĩ yakũria njĩra ya gũthiĩ.
Coin Rose mandoro guo makiuga ai twarora andu aya othe na twaguthikiriria radio-ini tu ni twaguthikagiriria tuona we gatagati ka andu aya othe we no yo ngihunjia hindi yo we umite ta ihiga nduri vasi we nyitiriire oguo we na niko gatiriri na ndaingirire ku na niko njugira atiriri oguo we no yuro hunjirie no waje andu acio bakirathimwo muno andu ona andu ao ni matire maigua kinya muthenya ono uguo kamuhari ka Biblia ri hunjio muthi iture iri legacy na riu reke ngikuire na wenyewe tu ni mamenya no hunjie ri moiga reke umuthi tuigua kiugo kia Mr. Maina Barothi Ahoithi ndia kunjikithia we nae yake nguire atarake inde mwire ndu mwe thiria uthie handu ri tiga riu kihunjio mundu akagwetwo Ahoithi na ni ruga ng'ania witu ukohoera irio ni uri wa menu ona personal level ni kugweta mundu oke Hoithi oke Hoithi tondu mundu ucio ndagiru kuhoithia no menye reke nguire kuri andu moe kwihoera wenyewe no matiri mahoya handu hena muingi na kuri andu wega muno kuhoya muingi-ini no ni kuri andu matari kiheo kiu gia kuhoya muingi-ini Rura ya kuri kiri. Ndakwira dada ucio amenire mundu ucio ona personal level. Ni gwitwo tu oke Hoithi. No we ndugikona thina no ora kuhoithia kinya muingi-ini. Ici tigani andu marituhagia mahoya ri mahoya matiko me complex tie kuhoya tu no iguire ng'ania hoya ithe igima na we make nginya mbaigo kobia uria gwetaga na reke tari gukora atumia agicagi mami wanyu merwo mahoithie ri ni mahoya very twisted mahoya matari na pressure Nairobi ri ni urenda kuguti mandiko mahoya-ini no nduramaririkana ngora he muthuru tuinukire nake akinjira ndimukue na gairi mutware kwao undu ucio no amakirie tondu muthuru ucio tuinuka nake kwao ri twathire twikora nyina akimuria haiya noka karibu akimuria mami babeha akimwira baba na huma cani tuigua twikora ithe agitwira ng'ombe aina mĩri uguo ni mukuru akimurigana mugongo ithe yukira akimuria we mwega baba muthuru ucio amwirire atiriri ni ndirauga undu hamwe twari nake augire atiriri ndi mwega no wanjita baba aya niguo ndakwira ni undu ucio ndari ho twari nake turi ithueri no wanjita baba akimwira nie ngire ng'ania waku akimuria wao nduradirikana baba nie ngire nie ng'ania na akindamira guthugura mbere gutwa kiria tondu muthu ucio ari mukuru muno ngucio na memory yake ri ni ambitie kura alafu mwana kionja ajigwa ajite aikate kindu miaka 5 years atari athie kuona nyina na ithe na kare ka distance actually twari horo wa Kiambu kuma guthie Kiambu miaka 5 riu muthenya tumira twathire nyina thire twega cai ri akihoithirie gacai ri he mahoya mamwe wahoire ngĩigua kũgwa thĩ tondũ rĩrĩa ambire kũhoya augire atĩrĩrĩ atĩrĩ mwathani kahinda karĩa ndaiguaga to ngĩnjĩta hurũke nyume mũhuro ũyũ wa thĩ rĩ ndĩrakũhoire ũndũ ũmwe ndũkanareke hurũke itonete mwana ũyũ wakwa wanyita atĩ ndũkanareke hurũke itonete mwana ũyũ wakwa na tondũ nĩwarĩkia kũmũrehe rĩ mwathani nĩekakwenda gwaku nĩekũhagĩra cai niĩ ndatire mũndũ ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ we kũtainũkaga kijana ngĩmwĩra nĩ wĩtagia mũno ndũinũka wĩrĩgĩte gũkũ rĩ iyo no ndarĩanga kuanga mĩaka ĩyo kuma gũthiĩ Kiambu mĩaka 5 nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno angĩkorwo mũndũ nĩ mĩaka 5 Nairobi gũthiĩ Kiambu kuona mũciari wake nginya mũciari akariganĩrwo nĩwe nginya marĩ mahoya matũmire ona cai icio ngũigua na hĩndĩ ĩyo nĩ cai ũrahoerwo na cai no rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩatũmire njigue ngoro yakwa yacoka thĩ mũno koguo rĩ Nĩnjũĩ ũrathoma hau ũgatheka Ngai no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩu rĩ ngĩkwĩre nĩtũhoyaga nginya mĩciĩ itũ no nona kĩhunjio ti kĩndũ gĩa kwĩga nĩ tondũ kĩhunjio kĩenda ũhunjie wĩ thĩinĩ wa roho na nĩkĩo tũkoragwo twĩna nginya Pastor Garuia
nigetha nginya gatuhe kiugo wenda biũ na ndakwĩra ũhere kiugo nĩ njega ũguo reke ngwĩre ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩyo nderwo hunjie ndambire ngĩtukanĩrwo mũno tondũ mambirie kũina immediately na makiuga kwarĩkio kũina nĩ niĩ ndĩroerera na reke ngwĩre nake Ngai ndagaga gũteithia mũndũ na kamũhari ngũigua atumia acio akũrũ makiuga Ngai nĩandeithĩtie kũmenya kamũhari ge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo kaigua gĩthiĩ ũguo aburuĩte onokorwo ndekwaria ciugo nyingĩ kaheana ciugo igĩrĩ no rĩu tũtigũbangĩte kũhunjia andũ a Ngai tarĩu reke ngwĩre atĩrĩ tondũ karimbo kairagwo nĩ njerũ thĩ gakairagwo atĩrĩrĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya no tarĩu karimbo tũgũtwo nĩ kũina tũkĩrĩkia wĩingĩre thĩinĩ wa kiugo haya aca rwĩmbo rũrũ rwenyewe nĩ kiugo tũkĩrĩkia kũrũina rĩ we nawe wĩingĩre thĩinĩ wa kiugo oya andũ kamũhari ũmahunjĩre ndagĩka igĩrĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya tiga itherũ barũthi nona harĩ ũrerwo hunjie rĩ ũrethere statement ĩngĩ tiga kũnenga rwĩmbo ndĩrenda twaina rwĩmbo rũrũ mwena ũ ndĩrenda ibũngo igĩrĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakĩrire namenya kũrehe bata wakwa naigua mũndũ akĩũrĩra kũhunjia atĩ rĩu araina nĩgetha ũiguaga mũndũ tweteire ũhunjie gũturagia gũtangĩarĩka nyine ndĩkie njeteire ũhunjie tũtikwendaga mũno ũmũthĩ ũine hĩndĩ ĩyo angĩ nĩtwainire Pastor Ngaro yarĩ ararigwo atĩrĩrĩ nĩ ciana ciakwa kweri matiendaga gũka kesha nĩ maregire Sunday me marindi rĩu imagine mũhunjia wakwa aroiga atĩa mũhunjia wakwa kuona nĩnjũĩ nĩ maingĩra live harĩa ũguo kĩhunjio gĩathira rĩ akona kanyamũ ga barũthi gathayo ga pop in aigua atĩ Pastor Ngaro anasikia rĩu rĩ reke ndĩmwĩre na haha nĩ wega twarie ma of course nĩtũkĩhunjagĩria family citũ andũ hau ti live ũguo nĩ megũgwĩtĩkia tondũ mũthuri gwake mũciĩ nĩwe ũkoragwo arĩ the high priest rĩu rĩ o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake mũhunjie wĩra wake nĩ kũhunjia mwendia mĩgũnda wĩra wake nĩ kwendia mĩgũnda mũmemerekia wĩra wake nĩ kũmemerekia na nĩkĩo tũkĩthĩra Pastor Ngaro tũkorwo na wasiwasi nĩtũmenyaga nĩ arĩ tarĩu nĩ imagine atĩ ithuĩ tũgĩitĩrĩria mũgũnda maguta people will not even take you serious no kũina rĩ kũina nĩ tũinaga kũina nĩ tũinaga tondũ rika hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ andũ maugire muma na vocal njega mũno ngakĩ gũgĩtuĩka atĩ anga we kũina soprano tarĩu ũkĩra Pastor Ngaro yendie mũgũnda angĩwendia na tũvasi twa Bible angĩgwetaga gabasi nginya andũ akaigua aca akaringĩria rwĩmbo rũmwe no rĩu rĩ niĩ nĩ nyendete kũina mũno na nĩ ndĩkoraga rĩmwe na njikarĩte thĩ ũguo rĩ ngĩina no nyinaga nyĩmbo iria nyine tondũ ndirĩ kĩheo gĩa gũtunga nyĩmbo nĩwona no niĩ ũndũ ũrĩa ndĩnauma naguo ndirenda kũigua barũthi nginya gĩbungo kĩmwe kĩine we mwenyewe ndirenda kũigua nginya ũkĩina funny enough akorwo kwĩ mũndũ wendete nyĩmbo nĩ niĩ nĩ tarĩu wendete mũno rwĩmbo rwa rĩrĩ ĩno ti ya mbere kũndũĩra no kahota wanandũĩra ingĩ na ngona ũkĩhotanĩra mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri nyĩmbo nĩ njũĩ rĩu ũbũrũĩte no ũndũ ũmwe bana nĩũngenagia andũ nĩ atĩrĩrĩ ti andũ aingĩ mangĩrwo maine rwĩmbo kuma kĩbungo kĩa mbere nginya kĩa mũico na ndiunũ tũrĩ anini tarĩu nyĩmbo cia Wainaina wa Kĩandege wacimenyaga ciothe indo cia kanitha ndionyaga icio rĩu rĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩra maine rwĩmbo nona kuma kĩa mbere nginya mũico no nona ũngĩmatongoria mũkũina na kuma kĩa mbere nginya kĩa mũico no ĩra mũndũ athiĩ atongoria no we mũndũ we mwenyewe rĩ ndarĩ handũ hangĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tũraigĩrĩirwo ngiri ĩmwe tu tũrerwo atĩrĩrĩ no ũkwenda kũina rwĩmbo rwa ibungo ithatũ tu aina ibungo ithatũ ciothe wega haha rĩ akue ngiri iceke gota kĩrĩmbo nginya ibungo ithatũ irũmanĩrĩire rĩu nani no ciainwo rĩ nĩ ngũririkana tarĩu no ngũigĩrĩre 5,000 kai rwĩmbo rwa ibungo icio ithatũ tu peke yake atĩrĩrĩ igĩrĩra kwani iko nini na nĩ rwĩmbo mũinaga mũrĩ anini na warũinaga rwothe ũkarĩkia igĩrĩra 5 na ndĩrakwĩra haha makĩiguaga ndũkanjĩre rwĩmbo rũrĩa ngũina ũnjĩre tu nyine rwĩmbo rwa ikĩrĩria nĩ ndĩrakũĩra rwĩmbo ndĩrenda ũnyine ibungo ithatũ cia rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ national anthem ina ibungo ithatũ rwa gĩthweri na gĩthũngũ
kaka arĩ gũkĩherithia rũnje nyina rwa Ina rwa gĩthũngũ. Igũngũ ithatũ gũkũhe ngiri ithano ina. Ikwenda ngiri ithano. Ndikare. Ngiri icio. Ile bugo national anthem. Ngiri icio ithano wĩna national anthem tu peke yake. Ũmũthĩ ũrogĩrwo ine rĩ. Ũrĩa ũrakuoya mũbugataga no we ũngĩrwo ũcinde wĩ wiki ndagĩkĩinda. Haya tigana rĩu. No ũhote kuga ĩrĩa tũgorwo the pledge. I pledge my loyalty to the president of the nation of Kenya. Nĩ gũkũnda ngwendia kana nĩ anthem kuga. My readiness and duty to defend the republic. Ũyũ ũguo ndonda kwekuya ciugo raini cigana. Ware kũnjia rwa taifa nĩ kĩrwo gĩthweri. Ĩroba gĩate emu. Hero ina ruo. Ina ruo. Nĩ ũndũ wa ngiri ithano aca. Gĩkĩ kĩario kĩritũ wonera ndũkĩheo ngiri ithano. Ũnjĩra nginya national anthem ndũĩ. No to pledge. Rĩu nĩ tigana icio. Nĩ wĩrĩrĩ. Wajire atĩ andũ mone bũrũri ainie rwĩmbo arĩkia nĩgetha nĩo ngiri. Harĩ thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ. Nĩ kũrĩ wĩtagwo wĩtĩkio wa atũmwo. Na gĩthũngũ nĩ? Wĩtĩkio wa atũmwo. The Apostles Creed. Nĩ ũmĩũĩ? Itekire wa kanitha wanyu. Oh my goodness. By the way, funny enough Wanyambura rĩ. Wanyambura nĩ njiguaga akiugana no wa ICK. Wanyambura rĩirwo ndika nĩ ICK kana nĩ ICK. I believe in God, Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus' name, His only Son, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, crucified, dead and buried. He descended into hell. On the third day, He rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand side of God the Father. From there He shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Hakiendo brother. Hakiendo brother. Hata mimi niambie niseme Maria mtakatifu mwana wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Ndegaganya mwisho ciothe. Ndikiririkana ciothe. Oh my goodness. Pastor Garu nyarajua oi. Pastor Garu yari. Tathomithagio nĩ rĩrĩ. Baba mũtheru oimĩte Tanzania. Hĩndĩ ũreke ngĩkuirie. Kaigua thiri athi. Tiga ũguo he rĩrĩ. Ndinathiĩ kanitha Millicent wa Njikũ ndĩrĩ kũheneria kĩ. No karĩa wathoma rĩ. Pastor amũinithio rwĩmbo rũrĩkũ? Ũrĩa aiga ĩ mũgatoreki. Apostle Creed ndio ti agathoreki. Ti agathoreki. Millicent ona rĩu nĩ wora. Acio ni ndĩ mũ Pentecostal. Ũrĩ mũ Pentecostal. Yes. Wa bwendi na ndinathiĩ kanitha ndĩrĩ kũheneria kĩ. We nĩ ũthire? We. Okay, niĩ nyuma niĩ thire ka online. No tũgĩũka he karĩ tũingĩre nĩ wa mbere. Twakena mũno. Tũingĩra ka idi ndagĩka cigana. Twathoma ka idi tũgĩũka. We. Kauma kega mũno. By the way, Apostle Creed gũcinda yugaga Catholic. Catholic tũigaga rĩrĩ. Ndathomaga Catholic actually high school. YCS. Nĩ raidari wa ACK. Na he kaũndũ tũugaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũgatuĩka rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. We, ĩyo nĩ yaku? Idi. Anglikani, nginya Idi, nginya Anglikani. Nginya Anglikani. Gwĩta Catholic. No ndeke no rĩ, niĩ ndathire gĩcoka mwena wa Pentecost, no tũheaga Ngai ũmwe rĩ. Ithuĩ tũrĩake. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ. Yes. No ndakwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai. Kana wĩ mũgathoreki. Niĩ ndakĩũĩ nginya kuga rũthariũ. Arĩ ũremi. Nĩ ũremi. Niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ. But let me tell you one thing. Andũ aingĩ korwo no marie rĩ, ona aya me diaspora rĩ, andũ aingĩ nĩ twatuĩkire confused tuoka Nairobi kana mathiĩ nja wa bũrũri, tondũ aingĩ aitũ tũrereirwo ACC, NS, ACK, AIC, Baptist, Bible Fellowship. Tuoka Nairobi twakora kanitha ici cia kĩroho rĩ, tũgĩtuĩka confused. Tondũ mĩkĩre mĩingĩ ya tiga rĩu nĩ ahunjia arĩa manakorwo hihi magĩthoma ta ACK na ED mokire kĩroho magĩkobia hihi ũrĩa gwekagwo kũrĩa rĩ, aingĩ nĩ mathiĩte makiumaga nja mũno, ũgakora maũndũ marĩa twekaga kũrĩa maingĩ. No wonder Apostle Creed icio ũraigua haha andũ aingĩ a kĩroho maticiũĩ no mathomaga kũ kanitha icio. So ndiũĩ rĩu he mũndũ njũĩ atũmaga taithi gĩcagi na twĩ nake Nairobi. Hĩndĩ ĩmwe twĩna baba mũnjiari handũ twenda ndamwĩrire atĩrĩrĩ,
no ngorwo ndwaheire maundu maingi maria andu maheagwo ni aciari ao ati ukindigira manyumba 10 by the way my dad ho na ndakwenda guthi kumucerera muthenya ugeni atwirire moko atwire atiriri ni ndamurathima anyita na tiria mbere tugithiaga guo nawe turathima ngimwira atiriri wanakorwo hindu watwire maundu macio manene no hena undu umwe tu watubundithirie wa gututwara nyumba-ini ya Ngai ni ni gitumi kuma atutwaragia kana turia nini kana citu matwari turia nini ri nginya muthu no tuthiaga hatari mundu turoraga kana mundu tuhuraga kana atwikira watho no nginya tuthie ni tuthiaga nyumba-ini ya Ngai na ni hindi wamenya guthie nyumba-ini ya Ngai ri ona ko nduri na maundu macio manene ri he maundu utangika tondu thiaga gwika maundu ukarigana kigo mabundithitio hindi imwe he muhunjia arete guka kanitha-ini na atubundithagia uhoro wa riri na nie kiugo kia hutirie muno ati hindi mo oire thimu ya ithe mari ngucia secondary uguo agiciria arore ithe uria musavite thiini wa thimu yake agikora ithe musavite atiriri buthia anyita agicoka thimu-ini yake agiciria reke ndore my dad ri uria savite my brother agikora ithe musavite my son ndio kana wana andu acio inyuĩ mũrĩ brothers no harĩ ũcĩbĩtwo agetwo atĩrĩrĩ agetwo Buthia rĩtwa rĩake no harĩ wĩtĩtwo my son ũndũ ũcio nĩwagire kandĩo mũno koguo gũkũ nĩ kũrĩ Buthia na nĩ kũrĩ my son koguo hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma rĩrĩ ũmwe etwo Buthia na ũngĩ my son no rĩu nyendire kũmenya mũno kĩrĩa kĩratũma rĩrĩ Buthia atuĩke we etagwo Buthia rĩu atĩ athiaga na baba aigua nginya Buthia gĩkĩmwĩta nginya kũu nyũmba iwake gĩkĩmwĩta Buthia ĩtwarwo kĩna my son no rĩu mena mwarĩ wa nyina rĩ na ndauga kĩhunjio ndakĩiguire handũ tũkĩhunjĩrio mena mwarĩ wa nyina to nyendire kũmenya mũno rĩ kanda ĩno ĩtagwo my son rĩ magĩthiĩ tondũ ithiĩ na bakery rĩ kanda ĩno yathiaga kũbangithia ithe mĩgate na keki ona magĩthiaga thukuru rĩ kanda ĩno nĩ yaceragĩrwo ĩkĩbangithia ithe makeki na mĩgate ĩgathiĩ gũthoma gũkoma ĩrĩti no yamenanaga atĩrĩrĩ wĩra nĩ wagwĩtwo baba mbeca ndĩnyaga tũgaĩra aca haya ithuĩ tũrathiĩ thukuru ũcio tondũ tũthiĩ toro no harĩ ũmwe watigagwo na ithe makĩbanga keki rĩu akĩmenya atĩrĩrĩ ahoia gũkorwo amwandĩkĩte my son to nyamũrithagia wĩra ũrĩkũ nake akĩambĩrĩria guo gwĩtigithagia ũguo thutha mĩeri ĩtandatũ agĩthiĩ kũrora thimũ ya ithe ũrĩa acĩbĩtwo rĩ agĩkorwo nake acĩbĩtwo akandĩkwo my son akĩmenya koguo ũngĩikara na baba mũno hakuhĩ harĩa ũmũteithagia wĩra rĩ nĩkĩo kĩratũma agwĩte my son akĩmenya koguo hena thiri waikara haraihu aragwĩta na rĩtwa waikara hakuhĩ nake rĩ aragwĩta my son rĩu gĩthomo kĩrĩa atũthomithĩtie atĩrĩrĩ ithuothe twĩ ciana cia Ngai no twĩ ciana cia Ngai rĩ nĩ kũrĩ Buthia na nĩ kũrĩ my son kũringana na we na Ngai waku rĩ mwĩtainwo atĩa we na Ngai waku mwĩtainwo atĩa hau nĩho atwĩria atĩrĩrĩ wahota gũkorwo twĩ ciana cia Ngai no we wĩ Buthia mwena ũrĩa no na ithĩ the son mwena ũrĩa ũngĩ na gũtuĩka the son rĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno o kuma mwena ũrĩa ũcoke mwena ũyũ ũngĩ ũkenie Ngai ũikaraga hakuhĩ nake agwĩtage my son simple as that oho kĩhunjio-inĩ kĩu agĩtwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe kahĩĩ rĩ mena ithe nĩ karorire igũrũ gakĩona ndege ĩ handũ haraihu mũno gakĩmũria na iria kĩũria kahĩĩ kau atĩrĩrĩ my son ũreciria ndege ĩrĩa harĩa rĩ ĩigana atĩa na kahĩĩ karora kaugire atĩrĩrĩ ĩigana kĩndũ kana ĩigana thimũ ĩno yakwa kĩrĩ kanyamũ kanini wanyita ĩigana kanyamũ gaka kanini ũguo ekera nĩguo makĩoya magũrũ magĩthiĩ airport magĩthiĩ magĩkora ndege ĩrĩa kana ndege iria rĩ cibangĩtwo kũrĩa ũguo agĩkũria my son ndege ĩrĩa ĩigana atĩa akiuga kaĩ nĩ kĩnene gĩkĩ nĩ kĩaneneha mũno ithe akĩmwĩra nĩwona karĩa wonire kũrĩa igũrũ wona ge kanini ũguo no we no the only difference nĩ atĩrĩrĩ kau hĩndĩ ĩrĩa ũgũkoraga rĩ kauma kũndũ kũraihu mũno nĩkĩo ũkona ge kanini no rĩu ũrona ĩnene ũguo ũramĩona rĩ nĩ tondũ nĩũmũkuhĩrĩirie gĩthomo kĩarĩ kĩrĩkũ atĩ o ũrĩa wĩ haraihu na Ngai rĩ noguo wonaga Ngai mũndũ kana Ngai mũnini o ũrĩa haraihu nake o ũrĩa ũramũraihĩrĩria rĩ nĩguo nginya maũndũ maku ũiguaga andũ makiuga niĩ nditambũraga ona niĩ ndiona tarĩ ũndũ no ndũrĩ thithi na ndũrĩ guaya exactly rĩu atwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai mũnene rĩ
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ kũringanaga na how close you are to him. So akorwo ũramuona kũraihu rĩ ũkorwo we don't care. Exactly. Gũtirĩ ũndũ ũkũmakania. Oho we don't care rĩ noguo ũraihanĩirie na wega wake, noguo ũraihanĩirie na irathimo ciake, na noguo ũraihanĩirie na ũtugi wake. No hĩndĩ ĩrĩa wamũkuhĩrĩria mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrona ũnene wake rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrona ũmũtambũrĩte mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga atĩrĩrĩ ndũngĩenda kũhĩtia, ndũngĩenda gwĩka ũndũ ũtaramũkenia, ndũngĩka kũrakaria mũndũ tondũ nĩũmũkuhĩrĩirie mũno, nĩũrona ũnene ũcio ũnene ũcio wake. Kĩarĩ kĩhunjio kĩarĩ kĩega mũno by the way. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraihanĩrĩirie nake rĩ, yes, no ũiye. No ũiye. Andũ make. Na ndũnatarĩ ũndũ. No maramare. Yes. Na ndũ make. Ona kana no ũkorwo nĩ mũndũ na ndũnatarĩ ũndũ. Yes. Ona nĩ ũkũrĩa mbeca ciende. Exactly. And you don't care. Yes. Nĩ ũgũthiĩ wĩke kĩũndũ. No we ndũmakaga. Nĩ ũkũruma mũciari. Exactly. Nĩ ũkũingata mũciari na nĩwe wakũrerire. Nĩ ũkũmwĩka ũrĩa wothe ũkwenda na ndũmake tũmũraihanĩrĩirie na Ngai. Twĩtigĩrĩte Ngai tondũ nĩ mũraihanĩrĩirie. Kĩarĩ gĩthomo kĩarĩ kĩega mũno na rĩu nĩ watwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe watambũra Ngai ũrĩa akoragwo ahana kana ũnene wake rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũrĩkaga maũndũ kũringana na wendi wake. Tondũ nĩ ũrĩthiaga kũhĩtia ũkaririkana atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩwe Ngai nĩ wahũre gĩcamio, ĩĩ nĩwe you see, tondũ wĩ hakuhĩ nake, no waikara naku kũraihu ũguo rĩ, ndũrĩtambũraga kĩ. Na o thĩinĩ wa kaũndũ karĩa gothe ũreka rĩ, yes, enda gũkuhĩrĩria Ngai. Enda gũkuhagĩrĩria Ngai. Nĩgetha rĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, ũkaririkanaga atĩ handũ hothe nĩ arakuona. Tondũ nĩ mũnene mũno. Ngai ũyũ witũ nĩ mũnene mũno. Rĩrĩa ũrenda kuma thĩinĩ wa njĩra ciake rĩ, ũkaririkana haiya, ndĩrenda gwĩka atĩa na Ngai no aranyona. Ũgatiga gwĩka atĩa? Ũgatiga gwĩka ũndũ ũcio. Na oho harĩ kĩhunjio kĩngĩ atũhunjagĩria agĩtwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma tene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũhũthĩra andũ arĩa ahũthagĩra rĩ, maita maingĩ nĩamũragia nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ wĩnakĩo. Tondũ rĩmwe tũtũraga tugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndingĩka ũndũ tondũ ndirĩ kĩndũ, niĩ kũu rĩ, niĩ kũu ndingĩthiĩ tondũ ndĩ mũthĩni niĩ ũndũ ũcio ndingĩka tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ niĩ. No ririkane atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini tu kĩu nĩkĩo Ngai ahũthagĩra. Kĩrĩa wĩnakĩo nĩ Musa erire, nĩkĩ wĩnakĩo wĩnakĩo no karũthanju, tiga karũthanju gaka agĩkera ringa maĩ mau ĩgĩtuĩka njĩra, kanyamũ karĩa kanini ũkoragwo nako. Rĩu kũrĩ andũ matũraga maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nginya ta ithuĩ ndangĩrĩha tondũ ndarĩ. Rĩu ũragia atĩrĩrĩ, haya rĩu mũcara ũyũ rĩ, haya ndarĩha nyũmba rĩ, ndagũra irio rĩ, ndagũra nguo ndekĩra thimũ ya taimu rĩ, na thitima ndarĩha rĩ, ngũtigwo na kĩa gũtwara kanitha-inĩ. You see, no mũndũ ũcio ndararagĩra. Na mũndũ ũrĩa ũĩ maandĩko wega rĩ, na mũndũ ũrĩa ũĩ Ngai wega rĩ, oĩ wambaga kweheria cia Ngai, ũgacoka macio mangĩ ũkadeal na indo ciaku. Kamũcara kau ge kanini ũguo rĩ, kau nĩko Ngai akwĩraga atĩrĩrĩ, hũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Wona kĩu wĩnakĩo, hũthĩra kĩo. Rĩu ona nginya mũgũnda-inĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ, ngiri na 50 ngũruta kũ? Na niĩ ndĩrarĩ ciringi ngiri 3 peke yake. Kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo rĩ, kĩu nĩkĩo Ngai atambũraga. Arainire aroiga atĩrĩrĩ, kĩu ũraira nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra gĩtuĩke cabi mũtũrĩre-inĩ waku. Exactly. Tondũ nĩ Daudi ĩrĩa tiga nĩ ngita ĩrĩa Daudi arĩ nayo na nĩamĩiraga, nĩyo yahũthĩkire kũingata ngoma gwa Saũlũ. Kũrĩ andũ matũraga metagĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ magatuĩka millionaires nĩgetha meke ũndũ. Nderwo ndute ngũbia twĩ kanitha. Thengiũ we wona tondũ kĩu nĩ kĩhũthanio kiuma ho. Kĩu nĩ kĩhũthanio kiuma. Kijana na message ndaigua gũtheka. Kĩarĩrĩ, ko twĩ na Pastor Ngarũi haha, mangobia ũndũ ngiuma nayo. No to niĩ twĩ nawe rĩ. Tondũ rĩrĩ wambire warega, rĩu ũingĩrie kĩhunjio-inĩ nginya twarika kĩhunjio-inĩ tũtekũmenya. Ngĩciria ũkwaria tũraria rĩ. Ngĩciria atĩ arariba mũhunjio ũngĩ woigaga, kumbe nĩwe ũroiga. Atĩrĩrĩ, nĩ watũma ndigua rĩu atĩrĩrĩ, tuguaga atĩa? Tuguaga ũhoro wa rĩrĩ, wa kũhũthĩra kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Nĩ tondũ wahota ũtũraga wetagĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũgatonga rĩ, nĩrĩo ũkaheana. Let's give them a good example. Yes. Ta rĩu nĩ ũrakora andũ aingĩ matũrũmagĩrĩra haha rĩ, me nja wa bũrũri. Oigaga barũthi niĩ njĩrĩga kũruta ta mĩaka 10 mĩhetũku, nĩkĩ tũndire Kenya. Ĩyo ti enough reason ya kuga atĩ wĩ kũraihu nĩkĩo ũtararuta ta Exactly. Tondũ ũkiuma Kenya nĩ warĩ na mũhunjia waku. Na kũrĩa ũrĩ, arĩ o kuo. Na aigua ta rĩu wĩ Iraki rĩ, aigua Iraki nĩ kũrarwo rĩ, akĩhoya mahoya-inĩ nĩ augaga Ngai ũteithie ciana ciakwa ciĩ kũndũ kũna. Tondũ nĩ kũrarwo, nĩ akũririkanaga mahoya-inĩ make. And remember, nĩ atũmagĩra ciana ciake iria ciĩ Kenya mbia cia upkeep. Yes. No teithi nĩ yagaga. Na taririkana wega mũno, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai,
mara kai guciana ithatu kuma kamuhari ka mugwanja guthie nginya ga 10 kuga atiriri ati na inyu ta kaba ko gakori atiriri ati na inyu murage kana ni munjiete yes mukinjiete na ihoire mauru kuhenengera na gicunje gia 10 tarutai gicunje gia 10 muone kana ndikuhingura mirango na ndicece irathimo until the nations na kumeme menyi yes until the nations will call you blessed. I'll bless you until the nations will call you blessed. No imagine the nations. Sige kweta we murathime. Ndwe kana baruthi uri wathi handu kai wandu makiuga atiriri. We no watongire we. Riu etua kana niguo na niguo atongire riu uyu. Ndimeraga ona ngenjira uguo ngwiraga ni ndatongire nie. Ni ndigikwira cia ni ngwiraga. Aguo ni kuga amen. Ndatongire. Na ni we he mundu ungi ukoragwo millionaire. No nginya na githi uguo oneke ko hana uthina. No uge indo weni ona ugithi uguo andu monaga thina thiini waku. Riko njira Ngai atiriri. Ngai aturathime indo. Na ona aturathima nacio ri cigatumaga riri wake no gocu wake ri ukonekanaga thiini witu. Hari mumemere kio mwe. Ngurikiria andu makuga atiriri. He na ng'ania ni murathime. No imagine uthie tando makuga atiriri. He ndui we ni wakirathimirwo. No riu we ni wagitongire. You see andu marakuona rigi akaunti-ini yaku ni uramenya wega kiria kiho ni ciringi 5,000 no ciugo iria mararia ri makuona uguo ri Ngai akuhumbite riri nginya mauga we ni warathimirwo ni kuri andu nginya thiini wa family ciao brothers na sisters makoragwo matakuiguana nao tondu mauga we ni wagaire muciari wakwa ni wagaire mami ni wagaire ithe na ringi ona ndari kindu na heo ni muciari ndari kindu agairio naki no hari kirathimo kiria Ngai no tuire Ngai amuheaga utumaga onekane hingo ciothe ri murathime mururu uguo ino baruthi he hindu ngithio uguo nginya tari kindu andu monage ta uri millionaire we ndenda kuga atiriri hindi urakuruta gicunje gia 10 ni kuga tondu riri ni ukubatara wiciri ria keri tondu uriaga na ukanyua na ni wika maundu maria mothe wagirwo gukorwo ugika no ciakinya ni cia Ngai ri wiheaga kigwatio ukauga atia ati nie ndikoragwo kana nie ndiri kiuga nduriri no kihere nigetha hote kuga we wega nduri riu ri kiugo kio muthi ri na muge tutihunjitie na he undu mwe bado still gwenda kuongerera njuge atiri riu ngora andu aingi aria matarutaga gicunje gia 10 ri na ndiuga ati ni andu othe faithful. Most of the people matiko faithful. Excuse iria maheanaga umuthi uyu ri gicunje kiu ni ithuĩ tugunikaga nakio. Salama sana. Haya. Uko sawa? Sande yako iko vipi? Sande yako iko vipi? Sande yangu. Haina neno. Haina neno. Bashiriki wapi leo? Bashiriki wapi? Ni pale mtaani pale Timboni. Salama. Naona uko na radio. Watu pale tunasikiza hapo. Okay. Wow. Hiyo memory hiyo kutoka pale. Unasikiza gospel? Sasa mimi huwa naitwa Maina, huwa naitwa Faruthi. Wewe ni nani? Mimi naitwa Safari. Safari. Ndo maana watembea. Jina tamu baba. Wewe waitwa Safari. Sasa yangu vile kunizao kanita Safari. Wewe ni jirani hapa tu ama? Mimi hata si mbali. Siona ukitoka hapa ni lami unaenda hivi. Unapanda mbele unateremka kuna miji hapa kando na. Sasa ukipitia zile miji zile pale mbele kuna mama mwingine Mkikuyu hapa juu. Greenhouse. Okay. Mama Mkikuyu. Ako wapi? Amejenga hapa? Jen. Okay. Anaitwa Jen Kamau. Jen Kamau. Amejenga greenhouse. Kuna nyumba yake hapo. Ni mbali kutoka hapa? Hata si mbali. Si mbali. Okay. Wewe huo ni mtu alikuja huku kitambo sana, si ndio? Huyo mama. Alikuja kitambo. Kitambo sana vile lakini huo wakati ameingilia hapo. Kitambo. Unasema anaitwa Jen Kamau. Amejenga greenhouse huku? Alijenga pale, alinunua kajenga nyumba yake pale. Ana mambo na kupanda miti, mapeshe, spinach, kitunguu, mambo kamba zingine pale. Yaani nataka kuniambia mpaka Wakikuyu wamefika mpaka huku. Basi wana. Nikwambie. Hebu kuja kidogo. Hebu kuja. Simamia hapa nyuma yetu. Nikwambie saa hii hata watu wengi saa hii huwa wakisema huyu Kikuyu. Shika hiyo. Hebu shika hiyo. Kwa sababu gani? Mimi hata saa hii nafanya kazi na hao. Wakikuyu. Wewe ni wengi. Huko. Wako sito unajua tayari hapa kuna shamba imeenda hivi. Wako huko chini. Kikuyu
Walikatakata hapo viposho wanauzia watu hapo. Kwenda hivi mpaka huko chini. Kwa hivyo Wakikuyu si wageni hapa. Si wageni. Sasa hiyo ukitoka hapo unaenda hivi, utapata nyumba nyingine hapa mkono kulia. Ukianza kuenda hivi, ni yao. Uende mpaka kule mbele utapata nyingine hivyo hivyo. Ni yao hivyo hivyo. Kuanzia hapa kwenda hivi mpaka huko chini. Hata huwa wakati wakiingia nawekea beacon, tunafanya kazi sote. Wow. Unasikiaga malaika kutoka mbinguni. Ndio huyo. Unaona? Hujua maitole. Kama mama asiarama siarama. Wewe umeletwa na Mungu bwana. Umeletwa na Mungu. Unajua vile unaongea hivi watu wanakusikiza by the way. Watu wanakusikiza na wanakuona. Dunia mzima. Waone hao sahihi, watu anafanya kazi nao na ni kama rafiki zangu. Unajua wewe unaitwa nani? Sasa salimia Jane na useme kitongoji chenye anaishi. Huyo Jane msalimie. Kiswahili. Salimia huyo Jane, huyo matomeo Mkikuyu. Mwambie nimekusalimu Jane. Anaishi kitongoji kinaitwaje? Kitongoji. Hapo amejenga kijiji chaitwaje? Ni Timboni. Timboni. Utafika kunaitwa Mbaolala. Mbaolala itakuwa iko mbele. Iko mbele. Na Langombaya. Ni hapa Na Langombaya. Langombaya ni huko mbali. Jameni. Unaitwa Safari. Brother yako yuaitwa vipi kama huaitwa Safari? Brother yako yuaitwa vipi? Mkubwa wangu. Anaitwa Kazungu. Anaitwa Kazungu. Kazungu. Dadangu anaitwa Mapenzi. Anaitwa kina Wakumbuki? Kuna ile jina yake alikuwa akitumia. Unajua mimi dada yangu ambaye ni wakuzaliwa tumbo moja anaitwa Kavera. Mdogo yani. Lakini ule mkubwa ni wa baba, ni wa mama mkubwa yani. Okay. Na babako yuaitwa nani? Anaitwa Kizao. Mama anaitwa Juma. Okay. Wewe mtoto wako anaitwa vipi? Mtoto wangu alikuja akafa, ameumwa na nyoka. Okay. Pole, samahani. Mtoto wangu amekuja akaoa na nyoka, alikuwa anaenda kuchunga mbuzi. Sasa mahali alikuwa anaingilia hivi, yule nyoka akawa ndio ako ndani vile. Sasa akamrukia. Pole sana. Lakini bibi uko naye? Bibi naye akafa. Okay. Sasa hivi wafanya kazi gani? Mimi saa hii kazi ninayofanya ni ya kuchoma hii miti, hii makaa, yani ile mambo na makaa. Okay. Sasa hiyo ndio kazi yangu nimebaki nayo tu. Lakini napenda Mungu. Kabisa. Kabisa, maana hata najua saa hii niko hai kwa sababu ya yule ambaye yuko juu. Salama. Sawa. Tumeshukuru sana Bwana Safari. Sisi vile unavyotuona hapa tunaongea na watu wengine wako hapa. Tulikuwa tunahubiri. Nimeona tu. Kwa hiyo sasa uko kanisa sasa? Timboni. Tunashukuru. Niko hapa. Nikapata hao watu walikuja na majariki na maji hapa. Sasa wakati walikuwa ndio wako hapa. Nasema hawa ni marafiki. Okay. Mimi huwa sina ile ati kusema huyu ni kabila. Hapana. Kwa hivyo huko hakuna story ya ukabila, sio? Wewe ukipata mtu ati anasema mambo na ukabila hivi. Lakini sasa mimi si kabila wote. Hapo sawa. Sawa Bwana Safari. Okay. Si tumeshukuru sana. Karibuni kwetu. Asante Kwetu. Huku ni kwetu. Hakuna shida. Kuanzia hapa unaenda hata mpaka upite wapi. Sasa Bwana Safari, niko na swali moja. Unaenda mpaka wapi saa hizi? Naingia nyumbani sasa. Hebu wewe tungoje pale kwa gari, maana kuna swali tunataka tuulize. Mudori. By the way. Mudori tunataka kumenyane wao. Uhakanetie. Hii shamba si unajua ni nani? Hii shamba hii tayari. Vile ninavyojua hii barabara inaenda hivi, kuanzia hivi. Acha hii, nasema hii shamba. Ile imeguza lami. Ile kuanzia pale kwenda kwa lami. Uone ile sasa ndio imeanza kukatwa ni dhahabu ilikwambia sasa. Siona hata saa hii. Hiyo iko pande ile. Tunasema hii imeguza ile lami. Hii imeguza lami hii. Hii imeguza lami. Sasa ndio nakwambia. Waona hii. Haya, wacha tufanye hivi. Hebu tusubiri pale tukuje tuongee, tutafutie mwenye shamba tununue. Unataka shamba? Kabisa, enda pale kwanza tutakuja. Usiongee sana. Usiongee. Enda pale kwanza. Acha ninaenda pale hata achana na tunakuja. Safari enda pale tugoja. Yala kama biashara nikaya. Akenete ule. Ile. Wewe tu kujie ukinya leo hata mayo karibu.
Ule my sister aranjira atiri wetagwo Julia ri. Ati nimecheka. Sasa unacheka nini? Sasa unacheka. Ona ndomira nginya riri. Nginya screenshot tungehunjia. Ine. Uwe. Wewe hunjia. Ule nginya kihunjia kera tũkũhunjagia ri. Tũrire. No safari. Ule tarire. Nitari kanitha-inĩ. Ũhunjĩtio kiuga atĩrĩrĩ, ndarĩ ure. Hatuke nduthira ine rwimbo rwa ndaci. Ti nduthi. Mũndũ ena gathirĩ gake na ndũrĩ wamũrĩha rĩ. Oke wega, oke. Kana ũria aikare thĩ oro haha mbere. Wageria kũmũrora ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu marĩ njuge arutwo nja rĩu rĩ. Safari nĩagĩũkire. Ndũmũigi no. Anyway, rĩu rĩ no thank you nĩ harĩ o kaũndũ acora mbica-inĩ ya meciria ma andũ arĩa maratwĩrorera. Exactly. Ndiguo? Na kaũndũ kamwe acora nĩ atĩ gũkũ kwĩna Gĩkũyũ. Na Jane Kamau ageithĩke. Yes. Jane Kamau usalimike sana na thokio kwĩna Gĩkũyũ kĩrĩ gũkũ. Kĩigithĩtie. Jane gatwarauga mahoya nĩ maruta wĩra mwega. Rĩu rĩ mũkuga tũhunjie. Rĩu na kĩhunjio kĩrĩa kiuma harĩa ngũre kiuma. Tiga rĩu safari ũkarenga. Kĩhunjio kĩrĩa kiuma harĩa. No nĩ eka wega reke ngwĩre nĩgetha andũ arĩa maroria kuna majirani. Nĩ matiaheo history yothe ya area ĩno. Na makĩiguo na itũra rĩu rĩetwo atĩa? Timboni. Tũhetũkĩte Maolala. Na Ngombaya. Na marĩtwa ma ũguo nĩ funny. Anyway, rĩu ndio mathaa maitũ mathiĩte mũno. Gwĩciria kĩhunjio kĩa ũmũthĩ rĩ. Tũgĩkinyia tondũ nĩkĩarengwo no kiuma kĩraiha raihu. Kiuma kĩraiha raihu. But the main thing kĩrĩa ndanyita na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwaga kũraihĩrĩria Ngai. Tondũ wona wakuhĩrĩria Ngai rĩ arĩgwĩtaga my son. Nĩ ũgũkorwo na thithi wa mehia. Arĩgwĩtaga my son tondũ nĩ mwaragio mũthenya. Ndika nĩ ũrĩ wathiĩ nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ kana kĩũndũ ũragerera na ndwĩrĩga kwaria na Ngai ũkaigua nginya no watuĩka dry wathiĩ kũhoya. Ũkaigua ũrĩa ũrarĩria kũraihu mũno tondũ mũtiĩrĩgaine. Na hau nĩho tũkũma challenge ũhoro wĩgiĩ nginya kũhoyaga maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka. Nĩ tondũ maita maingĩ tũthiaga kũhoya rĩrĩa hatĩka yumĩrire. Maita maingĩ tũthiaga gwetha Ngai na kũmũmatha hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati. Ũtige kaũndũ gũkũhutĩirie andũ gakagwete. Kaũndũ gũkũhutĩirie. Ka mũndũ fulani. Ngũhutĩirie ũguo nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩ harĩ hĩndĩ kumĩra mogwati tũgateng'erera Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega na kwĩragwo hĩndĩ ũkuona maũndũ magĩrĩte ndũkambie gũkena. Na nĩngwĩra ũguo maita maingĩ. Ũngĩkuona maũndũ maku marathiĩ nywe tiga gũkena. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wagwo nĩ gũcaria Ngai na njĩra nene. Hĩndĩ ĩrĩa wona kamũcara gaku nĩ ũrarĩhwo on time, waikaikara ũkona kadiri ũrahũraga nĩ kaingĩrana, waikaikara ũkambĩrĩria ndayapwani, ĩkagũrwo ũguo ĩragũrwo atĩ tũratũma mabu, andũ magetia buroti, ndũgakene. Hĩndĩ ĩyo mũcukani nake akoragwo wĩra-inĩ. Agũtaimĩte ũguo tondũ nĩ akũĩ na ndagũreke ngwĩre tuga Ngai nĩ atũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩrĩkanĩro ta mũcukani. Gũtirĩ mũndũ ũtũĩ ta mũcukani. Na koguo nĩoĩ tũ weakness twitũ tuothe. Ona by the way agĩthiĩ kũrĩa athiaga kuga nĩwona mũndũ ũrĩa waku ti Maina. Ũmũthĩ nĩwona kũrĩa tinda. Naigua ciugo iria kwaragia. Shaitani nĩ athiaga o mũthenya gũgũthitanga na gũgũcuka kwĩ mũraika ũrĩa ũkũgitagĩra. Wanyita ũhoro ũcio. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkuona maũndũ maku magĩthiĩ wega tiga gũkena, ĩtana na igũrũ. Thaithana makĩria, cokeria Ngai ngatho. Ũtige mũno kuonaga atĩ maũndũ maku magĩra ũgakoma kana ũkarelax. Hĩndĩ ĩrĩa ũgoka ũgokĩrio nĩ kĩũndũ kĩnene mũno na nĩ ũkaremwo nĩ gwĩtiria. Nĩkĩo wonaga he ũndũ ũngĩũka wona mũndũ nĩ aremwo nĩ kwĩhoera akũhũrĩre thimũ. Mũndũ wa Ngai na tarĩu ona ũngĩũria hunjia nĩmegũkwĩra andũ arĩa mamahũragĩra. Ũiguaga mũndũ ahũra thimũ mũndũ wa Ngai nĩ ndaga hinya wa kũhoya ĩtĩkĩra tu gũthaithanĩrĩra onokorwo nĩ thaa kenda cia ũtukũ rĩ mũndũ wa Ngai ũkĩra tu ũhoere. Nĩ tondũ maũndũ makwa no gũthũka marathũka. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakinya ga season kau ka maũndũ gũthũka moka marehanĩte ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa mararĩ mega we wa relaxire ũkiuga barũthi rĩu Kenya bethiĩ vacation, Kenya behorere maũndũ nĩ mega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkoragwo kũrĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Na ona ndiĩ kana nĩ mũthũngũ kana woigire rĩrĩa maũndũ me mega rĩ think twice. Ona ndiru hĩndĩ ĩrĩa njega mũno gũtuĩkaga think twice. Ũcoka ũkĩrwo atĩrĩrĩ tiga gũikara comfort zone. Maũndũ magĩra nĩ tũcokaga thĩinĩ wa comfort zone. Na ndiĩ kana nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũtarĩ kanyamũ warĩ mũhoi mũno. Katwarie ma. Let's talk the truth. Na nĩma
hindi utari kanyamu woi sande warokaga tena muno ndwaceragirwo hindi iria utari hindi utari kanyamu hindi yo niguo waikaraga na riandiko maundu mothe waragia na maandiko nginya ge situation giothe ungiakorithia andu agikuetaga na maandiko riria wageire kanyamu ri ngoma akiamba gikuheherera gikwira to nginya hoi urokagira thaa kenda kuhoya ona ungikihoya thaa igiri ukaniseti thimu kahora na ti mundu ukwiraga uthia haria usetagira thimu ukaniseti akora hoya kenda uga squeeze 11 gwakinya 11 ukoiga atiriri ndaigua ndi muno guna mboekete itohoe thinacara ukogokie ni nguhoya thinacara ndaigua ndi munogu muno he hindi ria waheaga Ngai priority ya mbere wari muhoi muno wari muini muno no warumagirira mahunjio muno ndwateaga ndagika no wetikitie Ngai muno no amure hakuhi umuthi uyu no wageire indo kimuraihireria ona Ngai angirorita wira no ige kabaita ngerathimire ng'ania tondu makuma ndamurathima no gwe njehereire na nikio wonaga Ngai nikaraga utocamura kiboko ringi ugekora no warwara kana wakoma thibitari etanjire mwe ya gukururumura kiroho ukire akora ugikugutha guthang'ania no wa relaxire muno no wanjehereire ndakuhe kanyamu ona we hindi ukuhara Farothi wenda kuga ati hindi mundu ena thina nyakorwo gwiririe Ngai muno ungienda kumenya nduthi Heavens Gate na Katoroni na kuria kungi hindi ria urakora fiu hindi ya mundu ena tuindo ndangihoya ona ndeguthie Katoroni iyo na ti ati athia akamehetukira Heavens Gate ugithie na ikuru Kindiru ri ugaga no amenya kuria niguo Heavens Gate iko kwanja handu ungime point ugana karo uguo ona muri mwori he hindi ndari muhoi muno ndiamakire muno he my friend turatorania nake twakinya hu KU ri ti handu he kaharo anjira reke nguire hoete hindi itari wira tuoka kuhoya ukigu mundu ekwira ndokaga umenye ndokaga riu wanyita riu ungienda kumenya mundu muhonoku piu mundu ucio muhonoku piu tabarore riri mundu ucio mutongu muno na ni muthingu nginya umuthi uyu na he kaundu kamwe unjiraga ati ungikenda kuona mundu rume wendete mutumia wake ndukana mo judge na hindi atari hindi na thina mo judge ri agatuika gitonga wone the true colors no na kwa Ngai no guo ungienda kumenya mundu ni faithful muno na Ngai na mundu fulani ni endete Ngai tiga kumuthima hindi atari kindu muthime hindi ri agatonga atithwe turete mate twi maridi sadi mugunda turendia Ndareke ngwire utonga ni ugutaragia mundu and mark my words utonga ni tuma mundu agutare gwetha Ngai he hindi tondu hindi yo tutari kanyamu ri ndungiokire maridi turoka kwendia ki uthie kindu oka kwendia ugu thaicio ngire kanitha niguo hindi Ngai akuhe kanyamu ri ukambia kumuia thiko ciake ati ndienda baba uhe sande igire tu ngorwo maridi icio ingi igire ngakorwo rugongo ugathimiyete Ngai sande ciothe ukamutigiria mwe nginya yewe mwe kamuoya ukoiga no Wednesday ni tugathie mahoya nigetha ndirie hasadi ngwenda kuga atiriri ndiakiuga ni ithuĩ tondu ona andu aingi maratwirorera haha mari wira-ini ndweke ngwire Farothi no no guga atiriri ati andu aingi magiaga mbeca makagerwo ni Ngai ni he kaundu ngukwira na ni karwimbo ka muthuri murata witu kaina gwa atiriri ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũthoko ndũ tũgũtige tũtigatiga Ngai ithuĩ ona tũheirwo na twaramĩrie mĩhaka na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai rwĩmbo rũu nĩ rwa Mayanko Njĩra nĩ my uncle nĩwonaga part kau tu Ngai ndũkae kuona ta watũrathima gũgoka ũndũ tume gwaku hau andũ mareka opposite ya rwĩmbo rũu tareke ngoro gwathire atia muthuri ucio akirutunga mari na muthuri ungi murata wakwa na mari ahonoku na nginya riu ni ahonoku na ni athuri ega no mena tumathina mageragira riu mathie kure Heavens Gate ri ungira rwimbo rũu thĩinĩ wa YouTube ri wone message ri harakenda ri ati makinya kuo ri mari mathina mara makoto makigerera na niguo mahoyaga mathia nginya kwihinga riu uyu umwe akira uyu umwe atiri tondu uyu umwe ndoe kuina no ndimutuga nyimbo tondu we nuinaga ri kotange tunga rwimbo wire Ngai atiriri tukuhie tigagira guturathima tondu na hita turathima tugatigana nake kotange tunga rwimbo mwiro na turathima gwake tutikauma riu ri uyu ageria tunga rwimbo rwaku atiriri ati gwaku tutikauma ona waturathima gwaku tutikauma and I'm telling you neno ni testimony
muthuri ucio waugire thi uthondeke rwimbo ruu umuthi uguo turaria tondu umuwi ri he is blessed ni murathime riu koguo no wega twire andu na tugire haha vasi iyo ike ni agwo ni gugu challenge tondu no korwo niwe waineirwo ati rauga Ngai ndukahe kuona ati wa turathima tatukauma gwaku tatugoka undu tugutige tondu already Ngai ni aturathimite na ingi itu ni twamutigire ingi itu tuhete Ngai mathaa simuji tumuthimagira mathaa na riria riu ni mundu ruta wira mathaa 8 he Ngai mathaa 8 huruka mathaa 8 na nimo ngekoma mathaa 8 ni ukunyoka toka toro niguo no ni tondu ni twatigire Ngai tukihuthira nginya mathaa make ri nginya mathaa macio maitu magukoma 8 mationekanaga ukoma 3 no gokira ukerira wakoma ithaa ringi niki ukona ni wathie hathara tondu waire nginya ma Ngai macio 8 oguo ri Ngai ni oe tungiruta wira mathaa 8 ni tugutonga tungikoma 8 ni tukuhuruka tungimuhe 8 tutikoima gwake no riu ni twamutigire tukiuma gwake nginya macio turathukuma 8 tukimatua twerofu na tutiganagia mbia we urie kiuria we uratwirorera ndungata ya mwathani we urie kiuria we wi hagatagati karia maheirwo kindu ni Ngai makimutiga we niwe turaririkania na rwimbo rwa Njeru Thega Ngai ndukahe kuona ati ta gugoka undu wa turathima tugutige we wa mutigire tondu riu wathikiririo rwimbo ru ni uramenya wiha ni uramenya kana wa mutigire kana muri o hamwe ni uramenya we wa murengeire mathaa no kimutiga hatharani wa umuhea ithaa rimwe ukiya 8 na ndutongaga ukiya 8 ukiongerera he maku 8 ma guthukuma ugicoka ukiwe maku 8 ma gukoma ugitigiria Ngai rimwe macio mange mothe ni wira ti kuruta kunene kwa wira gutumaga tutonge kuri andu aingi Ngai ahete favor umwari Maina wa Mariradi na ni unjitikiria njugi oguo nie njui Ngai ni akuhete favor tondu ri wanira migunda na ndigurwo ni nguoneta kuma twi radio-ini Kigosho FM ndu citiraguraga kwendia migunda yaku no riu ta imagine ukimenya wina favor ucoke wiye Ngai mathaa make kana wae kumunengera kiria gigiake akunengere no imagine ae kurathima nawe ukaraga kureha gicunji gia 10 njiraga andu atiri ndimabundithie kaundu kage kohoroga gicunji gia 10 ni ta wakite nyumba tondu Ngai uga atiriri ati ndu ici ciothe ciko ciake ithu ni gutunengera tunengera tuci manage koguo ndu ni ciake ni ta baruthi njakite nyumba ya milioni 10 ngacoka ngoka ngura baruthi nyumba eno ri tondu ndionio wina mathina uragerera ri ndenda ngunengere umi manejage na mbia icio ciothe urithukumaga ri ni ciaku uriage na family yaku no wike atiriri ngiri ici 100 rimwe ri to nyumba ino ndakita na karoni ri ukoya 100 rimwe ugatwara bengi wanyita magana mama mangĩ 9 ri we ni maku no ngiri ici 100 rimwe ri ukoya ugatwara bengi nyumba nĩ niĩ ndaka ndũĩ mbeca kwa ndaruta ndarĩkia ndakunengera ri ndakurore ngiri 900 wa igana ugatwara haria ngacoka ngahũrĩrwo thimũ nĩ bengi ngerwo atiriri hello Mr. Maina na hena arias cia mĩeri 3 ũtarĩhĩte ngoka ngakuria baruthi nyumba ndakire nyumba na mbia ciakwa na ndarikia gwaka nyumba na mbia ciakwa ri ngikunengera ngikuroria ngiri 900 igana ugatwaraga bengi riu igana wagite gutwara niki wambiri itumi riu ri heka undirekaga riu ngiri cio igana ri ndekana maundu ndirekire ndona mwana acokete thukuru ndemba ndahuthira ngiri 30 alafu he nyamu ngari yakwa ndirenda guthie service no riu ri ndona nyambe huthire no mweri uyu ungi ri you see negeka atia ngurora njuge atiriri ni ndaka nyumba ndakunengera umanage wa ngiri 900 undigire igana riakwa tu na no kwenda kuhe nginya igana riakwa no waria rucio kiroko ngika nyumba yaku ndikana ukore umothie njethe mundu ungi urihota kumanage nyumba iriku uguo niguo Ngai akwa gatucokeire indo ciake ta imagine Ngai agwete gia 10 oniri we tiguona na ite na ni wokuheire icio igana nigetha ugae no ni twaregire gutuika agaiega andu ehokeku Ngai akuhe igana arenda 10 we wikare na 90 no ukona Ngai ni karimu na nuona indo ciothe ni ciake ukona Ngai ni karimu ati na indo nyingi areti 10 yake we ni we wiheire igana riu nigetha ukambia ciegwatio ni wamenya mweri uyu ndirauta tondu githomo kiracoka covid agaki andu ingi marageririo na covid Ngai ni amenyire covid ni guka na akimenya ikuti ati ndaramenyaga no na after kumenya ikuo ri ni aramenyaga ni urastirago no gistiraga guri ni akuheire ciaku ukimuima ciake
ito nĩ angĩrarekirie ũrarĩ no akũheire na akiona atĩrĩ nĩ ndamũhe tũnini tareke tuone nĩ ekwĩhokeka nĩgetha covid yathiĩ hũthĩte ndĩmũne wĩra ũngĩ ongererwo mũcara tũkĩaga kwĩhokeka koguo rĩ no wega twĩre andũ ona ithuĩ thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu rĩ ngwĩciria refresh nĩkĩo ngũthondekaga so rĩu rĩ thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu na ithuĩ harĩ ũndũ twathoma nĩ harĩ kaũndũ ndathoma nĩ ngwĩruta gũkuhanagĩrĩria na Ngai ndikwenda kwarahĩrĩria na Ngai rĩngĩ kana kũiya Ngai mathaa make nĩgetha ũmenye ũtuĩkaga mwana wa Ngai nĩwe tarĩ mũndũ wothe ũrĩte taithi agĩrĩirwo nĩ kũrĩha hathara na 5%. Tondũ wa mbere nĩ kũrĩha taithi gũtirĩ gũkũheana taithi gwĩtagwo kũrĩha tondũ ũcio nĩ thirĩ nĩ thirĩ no nginya ũrĩhwo wĩragwo you don't give tithe you pay tithe nĩ kũrĩha ũkoragwo ũkĩrĩha tondũ ũcio nĩ thirĩ wĩna mwene we no ngĩaga kũrĩha rĩ mwene nĩagĩragĩra no akĩgĩra ciĩruo akĩgĩra ciĩruo no rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia na taithi nĩ gũtũma ũthereme taithi nĩ gũtũma one thing ũgunĩkaga waruta taithi nĩ wonekanaga nĩ wonete Ngai nĩ ũtĩĩte Ngai number 2 nĩ ũtheremaga number 3 Ngai nĩ ahithaga indo ciaku ikũmbĩ rĩrĩa rĩtangĩhutio nĩ memenyi acio ma maũndũ marĩa monanagia nĩ ũtĩĩte Ngai na mĩrimũ na ndũ ciothe akwehereria indo iria ciothe iriaga mbia ciaku kũrĩ mũndũ ũthũkũmaga gũkarwarwo kwao akaneana ciothe nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩaga kũruta rĩ ũrĩa cigĩragwo rĩ na itigĩragwo exactly irora rĩurute na reke angĩkwĩra ũndũ ũrĩa mũndũ toĩ ndoĩ na ndoĩ atĩ ndoĩ mũndũ toĩ kũruta taithi nĩ kĩ rĩ ona bata wayo rĩ ona ndagĩa na kĩherithio kĩu no niĩ nyonaga mũndũ ũĩ kũruta mũndũ wanaruta agatiga rĩ niĩ nyonaga tarĩ woherithagio nga mũno niĩ nĩguo nyonaga reke ngwĩre ũndũ ũmwe no tarĩ mũndũ wanahonoka aka backslide bara yake ĩkoragwo ĩ nditũ gũkĩra ũyũ wahonoka gũkĩra ũtahonokete gũkĩra ũrĩa ũtahonokete tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩu kũhonoka ũcoke backslide nona wacoka kwa Ngai nĩ tondũ rĩrĩ atĩ rĩu wahonoka rĩngĩ reke ngwĩre ũririkane barothi ona mwana mũnini mwana ũteyũĩ ona angĩgũithia TV ya 500 kuma igũrũ ĩringe thĩ no mwĩrire baba umeangusha ndũngĩkaũra tondũ gatakĩũĩ no tareke amenye atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũru ati arakare utanipatie athi amegũithie ona bare angĩcemania nayo anyita koguo ũcio toĩ rĩ rĩmwe ndimenyaga ndikĩũĩ no rĩu rĩ maũndũ macio rĩ kĩhunjio kĩa ũmũthĩ kiuma kĩega kiuma kĩega kĩhunjio kĩa ũmũthĩ rĩu rĩ andũ mategũthiĩte kanitha rĩu rĩ Tabitha Ranja rauga atĩrĩrĩ atĩ mũkũnda kũndũ take Maina na Barothi nĩ mwagwatirio mwaki wa kũhunjia nĩ Reverend Kevas na Ngaruiya ti kũhunjia tũtangĩhunjia by the way kĩrĩa twĩkaga rĩ twendaga gũikara area ĩrĩa itũ twendaga gũciki nĩkĩo tũheaga ahunjia acio platform nĩgetha o mũndũ tarĩu mũgũnda ta ũyũ rĩ tũtingĩũka kwana nĩ tũtĩĩte authority twendaga authority marute wĩra ũrĩa wĩ wao tarĩu mũgũnda ũtĩte Maina atĩ nĩ kwarĩrio ũtangĩwarĩria no warĩrie no mũndũ wĩna authority awarĩirie rĩ nĩ wathĩkaga kaba gũtĩa maguta tarĩu ndũngĩthiĩ gũtũma ũgakũme ngoma nĩ igũkũhũra na igũconorithie ngoma ndũkanandume atĩ ũhoro wa ndũkanathiĩ ũcio ndikwenda igũkũrutania igũgũtwara mahenja ucio icio nĩ twana ndiciũĩ tarĩu ta imagine ngũrie kĩũria kĩmwe tũheane example na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ende gũstick area yake nĩ hacomoka mũndũ na gũkũ oige Barothi ndĩrenda mũhoere wona reke ngwĩre ũrĩa ngoma gũcio brother ũcio ambie gũkũhe testimony tu rĩera-inĩ akwĩre atĩrĩrĩ ndaigua mũkĩhunjia ndũiga njũke ha mũhoere tondũ niĩ matũgianĩte na ngoma nĩ ũngĩamba gũtema ihenya njĩra atĩrĩrĩ tarĩu ũrĩa twatĩa safari tarĩu safari ko oka haha twĩre atĩrĩrĩ habari zenu nashukuru mimi naona mwaendelea kupeana neno la Mwenyezi Mungu nataka niko na mambo ya subuhi mimi nataka mniombe ukirudia kuhusu oige niĩ mareke Barothi hoerai tu tumesumbuana na shetani ũkĩigua shetani ũngĩamba gũndiga ũnjĩre Barothi ndagĩka ĩmwe njoe thimũ ya ingĩamba kũgĩra maĩ harĩa bora mwarĩkia rĩrĩ rĩu ti kũhunjia tũtangĩhunjia no sometimes nĩ wega na nĩ njĩraga andũ nona nginya andũ aya metĩtwo makahunjie ũtetĩtwo nĩ Ngai tiga
Utetwo nĩ Ngai ndukagerie tondu ni uga frustrate ni ngoma tondu ngoma ni mũru mũno. Ngoma ni akoragwo na ni athuire kwanja mũndũ ũramũkũma na ndari na authority. Niguaga aturĩtwo nĩ mũndũ ta ũcio. So na ngwĩciria maũndũ macio moĩtwo na hunjia kũrĩa rĩera-inĩ na Pastor Ngaruia. Ũguo nĩ wega authority ũkareka arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ tũgaikara area rĩkũ? Area itũ. No kũhunjia ti ũru. No gwĩkaga ũguo ĩ. Ta rĩu nĩkĩo ũiguaga kwĩna mũhunjia wa gwĩtwo nĩ Ngai, wa gwĩtwo nĩ andũ na wa kwĩĩta. Ũrotica wĩĩte kana wĩtwo nĩ andũ ũcoke ũthiĩ ũgakũme ngoma. My brother. Cigĩtaga 6 ũguo. Cigĩhithagĩrwo ũguo. Atĩrauga atĩrĩu. Cigĩthithe mahĩndĩ. Tũtigithie. Cikũhũra nginya na matharaũ. Tũtigithie. Cigĩtuagĩra nginya matawera hau. We, tũthiana. Rĩrĩa twendaga gũikara area itũ ya kwendia mĩgũnda na kũmemerekia. No nĩ wega ũkĩ-encourage andũ tondũ kĩoka ngaikĩragia andũ momĩrĩrio na marutwo njĩra ya muoyo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrora rĩ ndũkanarekererie mũndũ ũrĩa ũkĩmenyaga wanyita rĩu koguo no wega tũmwĩrage ũguo nĩgetha mwahota kũkoiga rĩmwe tũthiĩ handũ tũhunjie mũtũcoce tũhunjie hoimĩre andũ magiyĩtwo nĩ ngoma mũcoke inyuĩ mũtũthekerere mũtwĩre mũthĩ manũrĩtwo nĩcio arabu no menya ngoma itirĩ hakiri ngoma nĩ cikũmenyaga cikwĩraga rĩu we na maku nĩ matawa rĩ nĩkĩ ũroiga ĩno he mũndũ werirwo ũguo tũkĩhunjĩrio handũ haiya na nĩ mũhunjia werirwo haiya erirwo nĩ matawa no amwĩra nĩ ngoma ĩkĩhũthĩra mũndũ ingĩrĩte mũndũ ũgĩkwo deliverance erirwo maku na nĩ matawa rĩ twĩho na akĩehera ĩndĩ kwĩra nũ twehera rĩera-inĩ na nĩngakwĩra nũ wokire kũmũhoera nĩgetha ciume cioigire make nĩ matawa kwanja ungĩ nĩ mũtũkũĩ cigũconorithagia rĩu rĩ Ngai no mwĩhokeku nĩ thaa 10 irorete mathaa ma Kenya ũrarigwo atĩ kaĩ mathaa manyu gatĩa andũ a Ngai tũkĩrĩ gũkũ Malindi na mũthenya wa Sunday na tũkire gũkũ Diapwani nĩ twaheo history kegega ga gũkũ tũrĩ nĩ mũndũ ũcio ũretwo Safari na atũmwo no Ngai actually nĩgetha oige gũkũ kwĩna gĩkũyũ gĩikaraga kuo no oiga gĩkũyũ nĩ kĩingĩ na gũkũ gũtirĩ ũkabira na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ageria attest kana kũgeria gũtarĩria kĩrĩa tũrageria kũmwĩrĩra gũkũ mwena wa Malindi atĩ Malindi gũtuĩkĩte rĩu nĩ kwa andũ othe na andũ arĩa aingĩ magũrĩte Malindi ona ti a gũkũ nĩ gĩkũyũ tondũ nĩ ũĩ kambuni nyingĩ cihũire Malindi na andũ aingĩ arĩa mararehwo gũkũ nĩ gĩkũyũ gĩtheri tukera andũ atĩrĩrĩ na by the way wiki ĩyo he mũndũ ũrahũrire wĩ gũkũ Malindi enja wa bũrũri na arateithirio ku understand no aranjĩrire twaragie na Gĩthweri arateithirio ku understand nĩ mũgũkũ nĩ mũthweri no arateithirio ku understand mũndũ maikaraga nake wĩiguaga gĩkũyũ mũrĩmo kũrĩa Germany sorry Canada to namba cio ikorwo ci +1 ta cia US kũndi yo ya gatagatĩ nĩwe cenjagia rĩu koguo rĩ aranjĩra onake nĩ ũmwe wa andũ arĩa mara investire gũkũ no nĩ mũthweri wa gũkũ ona nĩoĩ Chakama wega ũthweri gwĩtagwo Chakama nĩoĩ Chakama wega na nĩguo nĩoĩ tũmatũra twa area ĩno nĩoĩ horo wĩgiĩ Ngara na Kuraru ona no aratũmire menye rũĩ rũrũ na haha rũgĩtwo Sabaki atĩ na gũkũ rwĩtagwo Ngara na River rwĩtagwo Ngara no aratũmire menye nĩruo rũhete irrigation yetagwo Ngara na Kuraru irrigation scheme ĩrĩa ya 1 million acres no aratũmire menye no ruo rwĩtagwo Ngara na River no rwathiĩ na ũrĩa mbere rũgetwo River Sabaki exactly na rwambata mũno rĩ rũgetwo Athi River so no tũthiĩ tũkĩmenya history ya kũndũ gũkũ na koguo tũgĩkwenderia kũndũ gũkũ ndukagĩe na meciria atĩ nĩ gũgũte tũragũte in fact wĩcirie atĩ nĩ gũkũhitha tũrakũhitha handũ harĩa ũtangĩnyitwo nĩ tamaa ya kwendia mũgũnda kũrĩa tumĩte aciari aitũ mendagia mĩgũnda ũguo na matharaũ marendia nginya harĩa tũikarĩire hĩndĩ ĩrĩa ũra invest na nĩ wega ngũhe thiri ĩno tiga kũ-investaga handũ ũngĩroka rũcinĩ na wendi anyita investaga handũ atĩ mũndũ ona angĩkwĩrwo mũtware rĩ nĩ ga process no nginya buku ndege no nginya wĩke atĩa no nginya buku ngari ti handũ ũngĩthiĩ no neane o ũguo invest handũ ũtangĩnyitwo nĩ tamaa invest handũ ũtangĩhara uge atĩ nĩ ngwendia rũciũ invest handũ haraihu nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrenda mũgũnda wa speculation nĩ mĩgũnda ĩrĩa tũgũraga ũgeterera ĩkũre tiga kwenda kũgũra mũgũnda o harĩa bypass handũ harĩa ũngĩaka nĩma nĩ ũgwaka arabu warĩkia gwaka nĩ ũgũbatara kanyamũ ũkanyita in future uge na he handũ ndagũrĩte gaburoti tareke thiĩ ngarore kana nĩ hakũrire na nĩkĩo tũrenderia andũ Diapwani
Good. Diaponi nĩ kuga Diaspora Pwani Project. Ĩno nĩyo project ya mbere mũno ya kambuni ya Maniland ya gũkorwo ĩkĩrehere andũ a kuma kũrĩa mwena diaspora. Project ĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, gũkũ gwĩtagwo gĩcũa-inĩ. Na gwĩtagwo gĩcũa-inĩ tondũ gĩcũa-inĩ ngwĩciria ĩrigicĩirio nĩ iria. Tũtũma twathiĩ harĩa Malindi town ona iria rĩothe rĩrigicĩirie kũndũ kũu ũguo. Na ĩno nĩyo project ya mbere. Tũramĩta Diaspora Pwani Project. Na tũrauga specifically to be very specific nĩ andũ a diaspora na tũramera ũndũ ũmwe tũtikũrenga broti cia 40/60 kana 40/70 kana 40/90 tũkũrenga broti cia 50/100 nĩ tũĩ kĩndũ gĩkĩrĩ no gĩgũteithie makĩria 50/100 no wake mũciĩ mũnene mũno no wake masionette no wake bungalow no wake gacumi puru ũguo no wake maũndũ maingĩ mũno tũrakwĩra atĩrĩrĩ bei ĩrĩa tũrakwĩra nayo ya thogora wa ciringi 150 ĩyo tiyo bei ya broti ĩno ririkana harĩa tũrĩ tũrĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ ya Saragate hau waigua twaria mũndũ ũcio ũretwo Safari atĩ mũgũnda ũrĩa nĩ wao nĩ tondũ mbere ya mũgũnda ũcio nĩ rami ĩho na nĩ mita 100 kuma haha ũguo na tũkĩrĩa thogora wa ciringi 150 gũtirĩ broti ĩrĩ 100 meters kuma barabara-inĩ ya rami ĩrĩa ĩigũka 150 ĩno nĩyo ya mbere na tukiuga atĩ ti tondũ atĩ ũyũ nĩyo value yayo no twendie broti ĩno 400 no tũmĩendie 500 tondũ nĩ tũĩ value yayo nĩ mbeca cigana no barũthi akiuga atĩrĩrĩ tondũ andũ aya tũtirĩ twamarehera project ya diaspora ya Malindi ona ya mbere ya ĩmwe rĩ reke tũmĩrehere no na bei ya thĩ twambie kũmenyana na ngĩcoka na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ nyendaga mũno andũ aya diaspora rĩ tũmetaga family tu ya diaspora reke tũmaikare hakuhĩ reke tũmenyane nao reke tũtume ndũgũ nĩgetha tũhotage gũthiĩ gathabarĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩenda mũgĩe ndũgũ na mũndũ rĩ mũikare hakuhĩ nĩgetha wambie kũmenya maũndũ make tũgĩkiuga atĩrĩrĩ ona broti ici cia goro rĩ nĩ tũgũciendia na thogora ũcio wa ciringi 150 ĩta njĩra ĩmwe ya gũtũma andũ mareke tũmenyane wona twamenyana rĩ rĩu twambie gũthiĩ gathabarĩ na ningĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩka maũndũ maya mothe rĩ ithuĩ ta kambuni itũ ya Maniland tũnyitanĩte na barũthi wa Thayũ TV rĩ harĩ ũndũ ũcio imwe barũthi ngwĩraga atĩ ngwĩraga niĩ nda-understandire andũ a diaspora maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera ndĩrakenire mũno njarĩtie na mũndũ akanjĩra niĩ kũrĩa ndĩnjikĩte makĩria ma mĩaka 20 ndokire gũkũ ndĩna mĩaka 20 rĩu ndĩna makĩria ma mĩaka 40 angĩwigua ũmwĩra athika rũndia kũria nĩ rĩkũ ĩyo no agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndehĩtĩte ngauga ndika invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri witũ no ndugĩte ndika invest gĩtũmi nĩkĩ ndanona arata akwa makĩ-invest magacoka makarĩra ndanona arata akwa magĩtũma mbeca ndanona arata akwa magĩtũmĩrwo mbica makeragwo maũndũ atĩ marekĩrwo arigia na kũnjĩra atĩrĩrĩ na rĩrĩa ndakoretwo ndeciria kũ-invest na kambuni yarĩ ho rĩ nawe kĩharagana ngiuga ndikageria no nĩ watũhe mwĩhoko nĩ mũratũhe mwĩhoko mũgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona kũhana ũguo kũhana ona kũhana ũguo kũhana rĩ Ngai no akũhe mwĩhoko rĩa kerĩ we wĩciragia ndũka-invest we watuĩte itua atĩ wĩna kamwanya ga kũ-invest kũndũ kwega rĩu na andũ maragũtirithia wega nĩgetha tũraugire atĩrĩrĩ wona wagũra ĩno rĩ wona twende river title twakũnengera rĩ wambie kũmenya githe nĩ kũrĩ kũndũ ingĩgũra mũgũnda na nengerwo title record ici tũgĩtestia andũ a diaspora rĩ twamendeirie project ĩtagwo Boston Ridge kũrĩa twaheanaga ngari already mena title the na arĩa matagĩrĩte ciao cia wabici nĩcio imire number 2 nĩ monire tũkĩheana ngari tũtiaragia maheni na nderia Mr. Maina kakara cia rĩera-inĩ tũtikwenda tondũ nĩ gĩconoko kĩnene mũno ugĩte nĩ waheana buroti kana nĩ waheana ngari inside you ũkĩmenyaga nĩ maheni atĩ nĩ advertisement ũreka ngĩra Maina niĩ ndiendete kakara maica marĩa mothe ndũrĩte na nĩkĩo niĩ ngwĩraga niĩ nyenda nĩ kaba ingĩendia ploti ĩmwe kana nyendie ploti igĩrĩ kana njĩke kaũndũ kanini kĩage gũkorwo gĩ kĩũndũ kĩnene no gĩtigakorwo na risk ya kakara ĩhũrirwo atĩ nĩgetha mũhenio kana mũhĩngĩcwo kĩndũ kĩrĩa ngoragwo na interest na kĩo nĩguo ndĩarie mũndũ ũngĩ hwaĩ ndĩamũrire atĩrĩrĩ number 1 andũ arĩa hotete kũricha ingĩ na arĩa magũrĩte broti citũ nĩ atumia nĩ njugaga ũguo nĩ atumia na nĩ ũyũ ũguo namba nene ya andũ arĩa magũrire Boston Ridge nĩ atumia namba nene ya andũ arĩa magũrĩte Diaspora Pwani sofa nĩ atumia namba nene ya andũ arĩa nyendeirie mĩgũnda online nĩ atumia ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa andũ aya mathĩnĩtio nĩkĩo nĩkĩ na mbere manahenio mbeca ciao ikarĩo ũguo twambe tũcekue mbeca ciao number 2 manahĩngĩcwo makaruta mbia ciao makaga kũheo title ũguo number 2 ngiuga tũgũ solve problem ya title tondũ ũngĩthiĩ handũ wage gũ solve problem ya andũ
and I call the yako make besha doge make to do not solve problem. So number 2 is solving their problem. Number 3, bring back their hope. Todo ado aya mat idea on hopeless in terms of investment. Ado aya no meda ko invest no ni moragitwo ngoro uguo wathie kuoya mundu murage ngoro umuonie hari ona mwihoko ringi wa ko invest no ne title deed na ne kia ingiare magurire Boston Rijamo wa matire magira title wabici niki tondu mamba kumaka gutikage kurutwo title riria acio imire makiuga oguo ne ciumaga na ihenya oguo he kiambe omeige ona dio ngumeiga ku. So those people makiamba kugia na mwihoko ati mundu no agie title hindi atukwendia kundu ta guku ri nguheaga actual measurements ya kiria ndirakwenderia ngakwira ni 50 by 100 kana 80 nigetha no ukorwo toy size cia migunda no ni urenda kugura na wahota kwenderio 40 by 60 wiritwo ni 50 by 100. Number 2, ngikwira ni 30 minutes from Malindi town no kugerera rami kuma Malindi town nginya mugunda-ini ri ati kuma rami hari ari kuingira mugunda ngwira ni 100 meters ri ona tiga gutumana ona ungigoka we mwenyewe kiu nikio geka atia nikio gakora gutiri utheri ungiukirite ucio thiini wa kugura mugunda kana thiini wa wendia wa migunda. Number 2, tugacoka tukarora kindu gitagwo thogora hindi aturendia migunda eno ri tukeragia ku balance between mundu uria wi Kenya na uria wi diaspora tutikwenda gukuhinyiriria ati tu wi diaspora twina mentality tari hihi yana corona andu anyu makamisuzi mbeca ciaku tu marona ku tari kuheoheagwo mbeca na nikio Malindi project ino tukiendia 150 na 800 meters kuma Saragate bypass tutina miendia goro tondu one irari introductory project kuri andu a diaspora tutikwa ciumate tondu hakiri cia andu aria me Kenya meciragia mwina mbeca ati tuge tukumiendia 200 tu ni andu a diaspora aca. So maundu macio mothe ni muturoraga hindi aturamwenderia migunda. Na number 2, ngaingira thiini wa kambuni ndiramenya Mr. Maina no Mr. Maina ri ingimuruta ha ingiaga title Mr. Maina ri family yake hana atia ni mundu njui ndina history ya Mr. Maina twamenyanie ndi radio-ini Kigosho FM uguo ni ndimuwi miaka for the last 5 years ni ndimuwi na koguo nge invest na kana ngendia nake ndiroka go put mbeca cianyu into risk ndirathie kuigirira mbeca Mr. Maina nake nio no ndiwo nio nyendaga ki nio ndiraga nao na nio ihe undu itangika ona ngehe mbeca cigana nio ihe undu itangika riu koguo history yo yothe ri kiria ningi gitumaga hote ku involve Pastor Garuya ni njui Pastor Garuya no ni anjui ni murata wakwa ni muhunjia wira wake ni ku anoint migunda itu wira wake ti kwendia ni ku anoint tondu ndireheta muhunjia ndie buroti ndimurehaga anoint migunda yanyu na ningiroraga hunjia ria ndiraga nao na ingimenya muhunjia fulani ti mwega ona itamwirite no kumweheria ndimweheragia tondu ndire haha gutuma mukonwo kana mugerere maundu maritu kana mugerere ruo ndire ho kuona mukirira ndingitikira riu koguo hindi ciothe ungikona tukiendia migunda. Number 1, be sure ati mugunda ucio ni mwega mugunda ucio ndui na ngucanio mugunda ucio wina title na mugunda ucio ni tugatigirira no wahoerwo nigetha hindi tureka maundu macio mothe ino he kindu nginya kingikorwo kina mathina na mutioi na kihoerwo mathina macio mehere nikio gituma twende maita maingi ku involve Ngai maundu-ini maitu mothe. Riu koguo mundu wothe ura invest na diaponi ndagakorwo na wasiwasi kana stress na twina site visit ni njui Mr. Maina ni kwari horo wayo na turendia ciringi 150 plot haha tuli ni plot number k 31 haha tuli ni plot number 31 na koguo ikono wende kugura ginya dika plot that 1 ni thiu ni thiu ikono wende ka area gaka it is okay but any plot within this project is okay ugigwa ni kuigithia riu koguo we ugubatara tuguikirie mabutha ici he turaikiria muthenya wa ira he matumite mbeca ange matire mararia maroigira magatuma rucio muthenya wa Monday na turakienda study to ni weekend no we ugubatara map ya guku turakwenderia na ni jame atoima diaponi ni tuguthie thiini wa project ingi kuria matu na nyuki Isinya Gitengera heka undu Mr. Maina ndimwendeire ni tondu ni endete ona akienda guthukuma ni endete go promote andu na ni endete go support na nikio araheanire kia gia kigongona gia Kingdom Seekers guku thiini wa project ino aya mundu gwitwo Joyce na kiaroiga ni ekuongerera kia kingi akore thiini wa kia kira turahire Pastor Garuya inyuĩ na inyuĩ ashirika itu muroiga na inyuĩ ni mukuhothithania nigetha mugure kia kingi kiongererwo kanitha wa Kingdom Seekers ciroka cia ithatu na koguo riu kiuge muracangira rigikinyitie 100 ria ki It's 110,860 110,860 na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio kiu ni kia gia gatatu kiria murongeire Pastor Garuya o guku ni ndiraheirwo kia ni Mr. Maina plot number 36 o guku Kamondo ni raheirwo kia plot 95 turacokera recognition nigetha andu maikare makimenyaga diaponi niki na Kamondo ni tugoka nake next weekend nigetha arugame kia-ini giake na akiaririe
wanyita horo ucio ungenda kurigania na Kamondo twire nigetha tukwire block number K na nigetha ukorwo ri party ya andu aria mekuigithia riu njuge atiriri cia ici roima 150 iria irarihwo cash no turoiga tondu andu a diaspora ingiao mitumire yao ya mbeca ni kiri process turaheana ihinda ria mweri umwe mundu akorwo ari hakuri ahota kuriha cash riu nginya mundu uri uronaga biu ndehota gutuma hau turamuhe ka allowance ka mweri mugima ti no urute 20 kana 50 ciita deposit wena wetekio ati mweri ucio githira ni gukorwo rikitie kuriha na turagibacirira andu othe we ukwenda mabutha ici kamwiria hete Mr Maina thie na mbere ugubatara mabutha ici uka inbox ya namba ici citu ndekira haha namba ya mbere ni 0798008008 0798008008 na mwaria magurite haha ni turamona na Ngai witu murathime muno ona kina Rose W King aria maragurira muthenya wa ira na kina Alice Buyo aria maragurira kiumia kiu kirathirire Ngai witu murathime tu no ndiramwona haha ndikuguo namba yakwa ni 0798008008 kana namba ya Mr Maina ni 0720203721 0720203721 igira inbox citu ikoni gubatara mafu na ikoni ukwenda kuigithia thiini wa haha turi na ni undu wa andu aria mari weekend ni turagwitikiririe muthenya wa ira na wa umuthi no book as low as 10,000 nigetha hihi weekend cithire nigetha hote kuongerera tutikwenda gutigithukia kana uge ati ukagura Tuesday no ni uma na kanyamu ga kuhota kuhold kia kiu urenda before Tuesday o nigetha twagitumira mafundu matigakigithie kia kiu we urenda aikono wona biu we interested na wina ngiri cia kuikumi ni ukwenda gucigirira nigetha weekend ithire hote kuongerera ni turagwitikiria gwika guo na ningi mweri ucio no munene mweri ucio no munene by mweri tuga bari ho muthi waigirira 10,000 wiki no ngeuga ni ukuongerera 50 ciuke 60 wiki iyo ngiongerera gwikinya mweri uthire ri urikirie ngiri cia kuigana ria 50 na niwe agatuikage maundu na witikio tiga kuga ati buruthi njeteire nyone ngiri 150 nigetha ndume tuma icio wina cio 50 wahota kuga gwo wiki githira Ngai atume kaundu karari kahinguke wikore no wahota kuigithia mugunda ucio yes good Leo muthenya wa Saturday yes twina Kamondo guku na muthenya wa ira turahurire Kamondo thimu nigwa na turari andu na mera ira kurathire finally muthenya wa ira turari na Kamondo na arakena muno na nitugoka nake muthenya wa Saturday akuo ni ndege na oke gwatire taito ni uraiguire anerirwo migunda ni andu ingi muno no ndari ahurirwo ni ene migunda iyo riu riri araiguire wa muhurira aramenya ni mahandu hena barothi na handu hau ndahurirwo ni mwene uhoro ucio no wama ni agoka muthenya wa Saturday no ne kia giake na gucokeria ngatho ni giko kiu urekire na to giko kiu ni tuni jo ni wikite ciiko ingi nyingi ta icio ngacokeria Ngai ngatho ni undu waku na to uguo tu no wega tukimere ati gukiri na cia ithano still yes party ya andu ari othe mekugura guku kiheo kiao ati no ugure kia na thiini wa cia icio ithano iria hotanirwo kore no wahotana kimwe twarikia kwendia project ino immediate ni tugatigia cia ithano iria tukenda andu mehotanire kugerera raffle ticket iria tukamanengera nigetha mathakire na wona wahotana ugakigia kia giaku free of charge na thira kiugira taito iroima immediate wona twarikia project ino within 2 weeks taito cigakorwo cinyumu kogota kugatire baruthi aikon tukahena buroti ithano ri na sofa baruthi wina kiwanja ri Pastor Garuya ena kio ri Kamondo ena kio ri kogota kugatire ri already buroti nyanya ri tuneanite buroti nyanya ni thiu na to nyanya tondu ariri andu a Balozi Ridge ri nao marero nacio no maraheo ki wagura Balozi Ridge ukaheo ki guku yes kogota kugatire ri tuga turikiriria ri buroti cia kinyoro 15 ri twako tuheanite wow ni we undu mwega na kuganira atia ndugithina ni kuheana ndugithina ni kuheana andu acio hindi wahe mundu kanyama gakura ni thengiu Ngai akurathime ri kiugo kiu gitiuragira thi koguo no tuthiite koguo muika mitambo-ini Saturday twakorwo na inyuĩ guku twina Kamondo kwamukira kiwanja giake na ni tuyo nake ni agakena na heno ndugi ngociria mundu urenda keri kana mundu urenda guikirio mafuta agitwire yes tugate riri booking yake kiwanja giki ni as low as 10,000 shillings akoma vivyo na 10,000 hau na ndurenda kuhetukwo ni project ino huthira ihoya ria witikio yes huthira ihoya ria witikio as low as 10,000 unyite buroti yaku wambie kwibanga nigetha ucoke urikie kuriha buroti iriku buroti ino na buroti ici tuciendangitie riu
nicithiĩte oro gũthie ona mũthenya rĩrĩa twoka no tũrendirie na no tũgũthiĩ na mbere gũtũmĩra andũ map wĩingĩra thĩinĩ wa inbox ya Barothi kana wĩingĩra inbox yakwa namba ya Barothi nĩ 0798 008 008 na yakwa nĩ 0720 203 721 wetie mapu tũgũtũmĩre tũkũguide kũbuku buroti yaku na ciringi 10,000 balance na to 10,000 no ũtũme mbeca icio ciothe ũngĩenda gũtũma but tũuga as low as 10,000 shillings ũnyite buroti yaku nĩgetha wĩbange ũrĩkie kũrĩa buroti ĩrĩkũ tũrauga atĩrĩrĩ wona twarĩkia kwendia project ĩno nĩ tũkũheana mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe andũ othe andũ me hamwe tondũ tũtikũhota kũrehe mũndũ mũthenya wake no angĩkorwo mũndũ e diaspora ũrabatara mũthenya ũcio twawanĩrĩra rĩ ũbangane na mũndũ ũrĩa ũkwenda tũkene no tũkene na your mom no tũkene na your dad your sister or your friend oke ta mũrũgamĩrĩri waku oke akuonere buroti yaku na mũthenya twakorwo tũgĩũka rĩ no mũthenya no twakorwo tũkĩaragia title deed koguo ũngĩkara title deed yaku ĩneanwo na tũkamĩneana ũngĩkorwo ndũkenda ĩneanwo rĩ ũgakorwo twĩrĩte title deed yakwa rĩ mwaikara nayo no ririkana igongona rĩu rĩgakorwo rĩ live rĩgakorwo tũkĩheana title cigakorwo ciĩ live koguo rĩ nĩ wega mũndũ ũratũthikĩrĩria na mũndũ ũtakwenda gũtigwo na thutha no ririkana twĩ haha rĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ harĩa ũguo hena kĩganda gĩtagwo Globalec gĩtagwo mũrĩmo gĩa solar wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ wakwa wa right hena bara ĩrĩa Rami heretwo Saragit bypass na mũrĩmo ũcio ũngĩ kĩanda waguo rĩ hena rũĩ rũretwo Sabaki kana Ngarana na irrigation scheme ĩrĩa ĩna kũrĩa mbere ũguo thutha witũ hena shopping center ĩretwo Baolala na ira tũrarĩ handũ tũrarĩ no nĩ ndaca ũrĩa igana on ndaca river Sabaki a 1 billion project yes barabara nĩ ndaca hakuhĩ ya nuthu kilomita ya kũhetũka rũĩ na tireri ĩyo nĩ ndaca ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgakorwo tũkĩheana title deed mũthenya ũrĩa twakorwo tũgĩũka gũkũ site visit twakorwo tũkĩheana title deed koguo no ũbangane na mũndũ ũrĩa ũngĩenda agoka mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio na bei nĩ 50 nĩ 50 by 100 ũiga deposit ya mbeca iria ũkũiga na balance ũkorwo rĩkĩtie na kahinda ka mweri ũmwe yes. Number 2 ĩta njĩra ĩmwe ya welcome andũ a Diapwani kana diaspora kũgerera project ĩno ya Diapwani nĩ tũrarutire kĩndũ gĩkundi kĩretwo VIP Diaspora VIP Club. Diaspora VIP Club na ĩna members aingĩ nĩ ingĩrĩte members na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria wana wagũra buroti ĩmwe ta rĩu wĩ ũgũrĩte wĩna point 20,000 tũrambĩrĩirie na project ĩno ya Diapwani akorwo ũgũrĩte plot igĩrĩ tũkũrĩma ũgũrĩte plot igĩrĩ ta ũrĩa wa ũretwo John ũrenda kuonia ũrenda buroti igĩrĩ tau ta John rĩ kana hihi ta Mary ũcio wagũra buroti igĩrĩ acio mena point 40,000 wagũra buroti 5 kana wakinyia buroti 5 thĩinĩ wa kambuni ya Mariland ũrĩ gĩaga na point 100,000 na icio nĩ irĩgũqualifyithagia kuona kĩa kĩmwe free wakinya point 100,000 koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no korwo wĩna buroti igĩrĩ cia Diapwani twathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ wongerere ingĩ igĩrĩ ũgĩkinyia ya gatano rĩ ya gatandatũ rĩheagwo tũhũ na o gũkũ thĩinĩ wa Diapwani rĩ already kwĩna members already gũkũ thĩinĩ tũrĩ marakinyĩria magũrĩte buroti 5 yes twĩna members makinyĩte kĩndũ 6 yes magakinyia buroti 5 na makaheo kĩa kĩmwe free exactly yes koguo nĩ wega ũkĩmenye atĩ wona wagũra share ciakinya 5 icio nĩ point 100,000 ta rĩu wewe ũgũrĩte igĩrĩ nĩ ũramenya watigia point 60 ona tigĩrĩ wewe ũgũrĩte 4 rĩ ũgĩtigĩtie ona kĩmwe ũtigĩtie point 20 ũngĩongerera kĩngĩ kĩmwe tũgũkũhe kĩngĩ kĩmwe actually nĩ ikũrigania tondũ tũtoimĩte Diapwani no ciarigania yes so we nĩ ũgwĩbanga hau good nĩ no maretia map hareke ndume map igĩrĩ so mũndũ wenda map nĩ okay inbox nĩgetha tũmũikĩrie map thaa ici na nĩgetha ahote gũcagũra na akorwo party ya the big and winning team ya Diapwani ĩrĩa ĩrarugũririe gũkũ Malindi na no wega ũkĩmenya atĩ club tuĩka club member na njĩra ya gũkinya plot 5 ũheo kĩa kĩmwe free join VIP a Diaspora VIP Club orocio korore mwega namba citũ cia thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr Maina 0720 203 721 kĩũria nĩ ũkwenda mapu ngũikĩrie thaa ici
we wititie map ni ngugutumira thaa ici we urerorera ni ukwenda map thaa ici ngoikirie nigetha ucagure kia thiini wa Ndaya Pwani kia 150 wanatora over as low as 10 wena deposit ya 10,000 with as low as 10,000 ni tugukunengera nigetha wambiririe thabari ya mweri mugima ya kurikia kuriha kia kiu wena 10,000 hau na ni ukwenda kuingira thiini wa Ndaya Pwani project wambaniririe na ithuĩ thabari no oi wahota gukorwo wi Diaspora VIP club member ica ikuhi oguo tari itherũ Ngai no arathimaga mundu wi hana ni urenda map nigetha tuguikirie nigetha wi commit na 10,000 na mweri ugithira ukorwo kirikia kuriha andu aria mekuria gaf ni njui andu aingi ao ni undu wa tumicara turia hihi marihagwo 20,000 30,000 aingi ao ni marearia na ni wega wiarie urathimo tutija guthikiriria bethe farunzara kegwira atiriri tuge tuga atiriri niki wi nakio unyitite ke wi nakio tondu riri wahota kuya ukonyura nda buroti nawe uritumicia kuga atiriri riu ni arigura mbeca ni guhota kugia buroti ithuĩ gũtũrĩhagwo raithi gũkũ nĩ kũhota kwĩgĩra buroti taria na ithuĩ kĩu ũraira nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra ũkũringia kũrĩa ũrenda exactly kĩu rĩrĩa nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra ũkũringia mũkuru wa investment sure so thank you so much mũgĩe na mahinda mega uka inbox thaa ici 0798008008 kana 0720203721 nigetha tuguikirie mafu ucagure wi komiti na 10,000 kana 20,020 kana icio 50 wi nacio nigetha utuike member wa Ndaya Pwani project sawa sawa. Thank you muno kuri investors aria othe ndirona haha already aria magurite ndeciria Mirimu Ngai no turario horo wake it could be Mirimu Ngai ndio nikirona ta Mirimu Ngai uyu tuona haha thank you kuri ona aria hihi matenda kugwetwo maritwa mao na no mara invest hihi maki avoid nigetha andu matigakimenye uria maragika na no wega so mbarikiwe sana thank you bye bye mugena mahinda mega na Ngai amumenyerere amuhe indo cia kuigithia cia taithi na cia gukona vacation sure yani asanteni sana.